Amũkĩra ngeithi ũtukũ ũyũ wa tarĩki 20 mweri wa kana mwaka wa 2026. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wĩ thayũ na nĩ watindia thayũ. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ baratha ya Kameme, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri na oro rĩngĩ na niĩ ngagĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũcagũra ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩrĩa tũkũnengagĩrĩria oro mũthenya wa Jumatatũ na tũgagĩkũnengereria na njĩra itiganĩte, tũgakũnengereria mohoro ma nĩ atĩa bũrũri wa tinda, tũgacoka tũkaingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũharĩrĩirie na mũthenya wa ũmũthĩ noguo tũgũkorwo tũgĩka tondũ nĩ tũharĩrĩirie ndereti ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Kiumia gĩthiru President William Ruto nĩ anĩrĩire arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii ũhoro wĩgĩmainie na kũgũithio kwa magoti ma maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 8. No ningĩ kũrĩ ona kĩũria kĩreyumĩria kĩa nĩ atĩa President angĩamba kwanĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na ũndũ ũrabatara kũgererio rungu rwa watho, watho ũtambĩte kũhetũkio. Na rĩu gũkagĩa na kĩũria kĩa ũrĩa President akoretwo agĩthiĩ haha na harĩa akĩanagĩrĩra maũndũ matiganĩte. Athiĩ kaunti ĩno akanĩra ũhoro wĩgiĩ barabara citiganĩte, imwe njerũ, iria ingĩ hihi nĩ ingĩ anagweta. Kĩũria gĩgakĩyumĩria nĩ atĩa President aragĩthiĩ ũguo akĩanagĩrĩra maũndũ haha na harĩa, maũndũ maya nĩ marathingata watho, na angĩkorwo hihi matiragĩthingata watho kana matirarũmĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ, mbeca cia kũrutithia wĩra maũndũ maya ciumaga kũ, na ningĩ nĩ atĩa bunge ĩbatiĩ nĩ gwĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ President ndaroka mbere ya wĩra ũrĩa bunge ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩgĩka. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Hatirĩ ũndũ tanganja Kĩmani wa Ngũnjiri, na nĩ tũngĩenda gũgũkuruhania we mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa ndereti ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani akorwo agĩtarĩria. Tũgakũria atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ atĩa President abatiĩ gũthũrimwo nĩguo atige kũheana ciĩranĩro nja wa mĩtaratara ya watho. Nĩ atĩa President abatiĩ gũthũrimwo nĩguo atige kũheana ciĩranĩro nja wa mĩtaratara ya watho. No ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ nenda citũ cia mũingĩ Kameme TV Kenya kũrĩa Facebook, Twitter kana X at Kameme TV Kenya kũgerera WhatsApp 0791084724. Ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa President abatiĩ gũthũrimwo nĩgetha atige kũheana ciĩranĩro nja wa mĩtaratara ya watho. Thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ ngũtũhe mawoni maku megimainie na ndereti ĩyo. Mbere ya Kĩmani aingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti ĩyo, nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mũthenya wa tinda, na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. Watoto waletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa watoto wanahara. Aikari a Ngomeni Mombatha gũtara hathara kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene mwena ũcio. We should have time to go to the legal aid clinic to be told about probate and administration, land cases. Mũnene wa watho kuga ceceni cia mathomo ma ihoto cia ohwo nĩ ikũhingũrwo thera-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Na mũtongoria wa DCP kuga thirikari nĩ ĩrathutũkania a Kenya arĩa maranyita mũng'ethanĩro mbaru harĩ ũheani wa ibandĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku o rĩngĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Tũkĩingĩra mohoro-inĩ maitũ, aikari a Ngombeni wodi-inĩ ya Junda kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu maratara hathara thutha wa mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena wa gĩcũa-inĩ. Mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte barabara nyingĩ gũthũka. Aikari aya makiuga ona thengia wao gũkorwo mahũrĩte riboti kũrĩ thirikari gũtirĩ ũteithio marĩ maramũkĩra. Mbica ici nĩ aikari a Ngomeni wodi ya Juda kaunti ya Mombatha kũrĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Aikari magĩtara hathara nene kuona indo ciao nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ hamwe na magĩtigwo matarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro ũyũ. Mvua hii ni ya tangu jana kama mnavyoiona. Jana tu mpaka leo watu hawana mahali pa kukaa. Mvua hii yatuathiri, watoto waletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa watoto wanahara. Aikari aya moigĩte ona thengia wao gũkorwo mahũrĩte riboti kũrĩ thirikari gũtirĩ ũteithio monete, makiuga mũiyũro ũyũ wa maĩ waga kũrehe mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko. Yaani tungependa sana serikali itupe suluhisho la kudumu. Serikali kama wangetoa drainage, tukapata drainage, na hata pia vile vile wangetuwekea saruji na mabomba pia yangetolewa, pia watu wangepata makazi mazuri. Asia Chingo na Albert Yaguda nĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Ngomeni makiuga mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ gũthama mĩciĩ yao. Msaada kwa serikali ni kutupatia drainage ya kutoa hii maji ikipeleka baharini, ndio pia wakazi wapate nafuu ya haya maji, lakini bila hivyo bado tuko tu kwa shida kama hizi. Waheshimiwa wetu hawa hawataki kutuangalia usalama wetu wa maji, siona maji venye yanajaa huku. Sawa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa county ije tusaidie, kwa sababu maji hapa si pekee yake, kuna mpaka huko ndani ndani maji yamejaa, watu wana, tunaomba usaidizi. Waheshimiwa waje waangalie kama watatutengenezea barabara, maji angaliwe mali yatapelekwa bana. Belesa Soita ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda kuma gĩcigo gĩkĩ augĩte nduthi nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũthondekithia kuona barabara cia mwena ũyũ nĩ thũku, makiũria thirikari cia matũra kũmateithĩrĩria. Hata kuna watu wengine ukiingia kule ndani ndani, kuna wengine wamegura, wamehama makwao, na ndio hali vile mnaona, ndio hali hii. Ukiingia ndani ndani huko kwa ndani ndani huko kote kote ni maji tupu, ndio hali ya juu. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawajui usiku watalala wapi, kwa sababu wenyewe bado kutanyesha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Na rĩu ohwo njera-inĩ nene ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgĩa na mĩeke ya kwamũkĩra mathomo megimainie na ihoto ciao thutha wa wabici ya mũnene wa watho kũrugũria wabici ya mathomo maya njera-inĩ ya Naikuru. Matongoretio nĩ mũnene wa watho Dorcas Oduor, maabitha ngũrani nĩ maugĩte ceceni ĩno nĩ gũteithia ohwo kwamũkĩra mathomo na kũhota gwĩtetera makĩria rĩrĩa magũmĩrwo nĩ macira igoti-inĩ. Oho rũhonge rwa mawakiri LSK nĩ mathitangĩtwo kũnyitanĩra na wabici ĩno na kũheana mathomo megimainie na watho njera-inĩ ici. Akĩaria njera-inĩ ya Naikuru, mũnene wa watho Dorcas Oduor augĩte kũhĩmbĩria kwa ũhũthĩri wa tekinoronjĩ harĩ kũngania ũira nĩ iteithĩtie haraya harĩ matua ma macira marĩa marĩ magoti-inĩ. The defenses we used to rely on, I was not there, I did not carry a panga, will not be there when there is a CCTV camera playing how you committed the offense. So we have to be very careful that the normal defenses that we used to have are now going to fall by the way. Because of technology, law enforcement is going to make it easy to prove offenses against you. And that is the more reason that you should equip yourself on even how you can fault a CCTV recording. Oduor augĩte ceceni cia gũteithia ohwo harĩ gũtaũkĩrwo nĩ ihoto ciao nĩ ihingũrĩtwo kaunti-inĩ cia Kitui, Machakos, Nairobi na Nakuru na itanyĩtwo kũhingũrwo njera-inĩ nene guothe bũrũri-inĩ. We should have time to go to the legal aid clinic to be told about probate and administration, land cases, any other case that you have, because the office of the Attorney General is supposed to inform you of all the laws. So when we have our state council here, anybody can approach them, they will give you information. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya njera nĩwe ndagĩtarĩ Salome Baeko augĩte njera cihũrĩte ekũĩrwo matatuĩrĩirwo macira mao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njera gũkorwo na namba nene ya ohwo mũgarũ na ũrĩa gũbatiĩ. Establishment therefore and expansion of legal aid services within our correctional facilities will significantly bridge this gap. It will also impact on decongestion and rehabilitation by addressing legal bottlenecks, delayed appeals, and lack of information. This initiative will go a long way in reducing congestion in our facilities. An inmate who understands their case moves through the system faster. An inmate who accesses LDR may also be able to resolve issues without returning to court. Beako akiuga kũhingũrwo gwa ceceni ici nĩ gũteithia kũhanyũkia macira marĩa makwamĩte nĩguo kũnyihia namba ya ohwo njera-inĩ. Will significantly bridge this gap and We thank you most sincerely, Honorable Attorney General, for this initiative, and we encourage you, we do have space to roll out this program in all our other 135 correctional facilities, and we promise to give you all the assistance you need, both by the Kenya Prison Service as well as probation and aftercare. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ augĩte kũrĩ na mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ ũheani-inĩ wa ibandĩ icigo-inĩ imwe cia bũrũri na makĩria iria irekũĩrwo nĩ ciumanĩtwo na ũtongoria wa thirikari. Gachagua ningĩ nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri ciĩtheme kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ ayuthi arĩa mabangĩte mĩrũrũngano ya gũtetia mathogora ma maguta mũthenya wa rũciũ. Nĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa DCP gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama gĩkĩ kũrĩa Gachagua o rĩngĩ ang'etheire thirikari ya President Ruto. Gachagua arauga mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura ĩgĩthiaga na mbere kũrĩ na mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ na ihinda rĩrĩa ibandĩ iroya kũrekererio icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Our young people are being denied IDs. In Nakuru, communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. Nĩ kumana na mũthutũkanio ũyũ rĩu Gachagua augĩte nĩ egwĩtia mĩrũrũngano ya gũtetia mũbango wa ũheani wa ibandĩ. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. And we are putting the Registrar of Persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Gachagua agĩtetera acũngĩte ayuthi mũhera wa kwĩingĩrania mũtaratara wa kuoya kura wa Niko Kadi akiuga nĩ harĩ kĩihũ kiumbĩkĩtwo na ndekũreka thirikari ĩhande iremithia. The real transformation of this country will take place on the ballot box, and the tools of change that you need is the ID and the vote. I want to ask all the Gen Zs in the remaining 9 days to come out in millions and register as voters. Na rĩrĩ ikundi cia ayuthi cia gũtetera mũingĩ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre itanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Gachagua orĩtie borithi metheme kũguraria ikundi ici. Ikundi ici iratetia kwambatĩrio kwa mathogora ma maguta mĩrũrũngano ĩrĩa borithi kũgerera kamanda wa Nairobi Issa Mohammed augĩte ti metĩkĩrĩku kĩwatho. The CS Interior is the weakest link in the security of our nation, both internally and externally. President William Ruto and Kipchumba Murkomen are hosting war criminals from Sudan, and they are ones who supply weapons for murder and butchering of women and children in the Darfur region. As we speak, war criminals facing international sanctions, Hemeti and his 4 wives, they have been issued with diplomatic passports by Kipchumba Murkomen. John Mwaura atanyĩtwo gũkang'ethanĩra na gavana wa ihinda rĩrĩ Kimani wa Matangi kĩhĩtahĩtano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũcindani mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩ aheanĩte mũkana wa gũtwara igoti-inĩ atongoria arĩa marauga nĩ agũrĩtwo nĩ thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ a kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi, Oburu nĩ ateanĩirie riboti cia atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũmerio nĩ kĩama kĩa UDA, akiuga ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka kuona gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri-inĩ. Na njuge muhera nĩ ũndũ wa kĩhĩngĩca riboti ĩyo nĩ gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra kahinda gatarĩ kũraya tũgĩthiaga na mbere, reke tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ona gũtuĩka ndanagweta marĩtwa ma arĩa makoretwo makĩmũkuruhania na gũkorwo agũrĩtwo nĩ thirikari, mwena wa mũng'ethanĩro ũmwe wao arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrekereria mĩario ĩno. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga akĩheana mũkana wa gũthitanga atongoria arĩa makoretwo makiuga nĩ mũgũre nĩgetha matarĩrie agũrĩtwo mbeca cigana. Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Kĩgomano-inĩ kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa kĩama kĩa ODM gũkũ Nairobi, Oburu nĩ ateanĩirie arĩa marauga kĩama gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ gĩgũkorwo kĩmeretio nĩ kĩama kĩa UDA, no na gũkĩrĩ ũguo auga no nginya maiyũkie ũtongoria me wika kana ũnyitanĩri na kĩama kĩngĩ mwaka wa 2027. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kufanywa nini? Haiwezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Lakini tunataka tukienda mbele, tukifika next year 2027, chama chetu ni lazima itakuwa kwa power, itakuwa kwa power either alone au with other parties. Lakini ni lazima tuwe kwa power. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ magĩthiĩ na mbere gũkinyĩrĩria ũkanarũgamia ahũranĩri iturwa-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Nairobi. Ukiongea kuhusu party leader wetu, fanya heshima. Party leader hajatuma mtu yoyote. Kama nyinyi mnataka kuregea, regeeni kwa amani katika chama. Musitafute sababu yoyote ya kusema ati tuliwatuma. Hakuna mtu amewatuma. Munataka muregee, regea. Hamutaki kuregea, nendeni kwa wale ambao kwamba walikuwa wakimtusi baba kutoka zamani, tujue msimamo wenu uko wapi. Here in Nairobi, hii uchaguzi ambayo inakuja kutoka MCA itakuwa ni ODM. Na rĩrĩ ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na UDA yonekanĩte kwenyenyeka, amwe ya atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ mahete mũkana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa ĩragĩra ODM gĩtĩo. Na nataka niambie huyu SG wa UDA, yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli. Kuna lugha ningesema lakini kwa sababu ya heshima sai kusema. Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩambĩrĩirie icera rĩake bũrũri-inĩ wa Italy, icera rĩrĩa egũkorwo agĩcemania na atongoria matiganĩte kuma bũrũri ũcio. Ũmũthĩ agĩcemania na President wa Italy Sergio Mattarella nĩ aigĩrĩire mahũa mbĩrĩra-inĩ ĩmwe ya Piazza Venezia arĩ kĩririkano kĩa mbirarũ ĩrĩa makuire, mbirarũ arĩa makuire hĩndĩ ya mbara ya mbere ya thĩ, ta ũrĩa Mathew Ndung'u aratarĩria. Hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ wa Italy, President Ruto ambĩrĩirie icera rĩake na kũigĩrĩra mahũa kaburi-inĩ ya Piazza Venezia arĩ kĩririkano kĩa mbirarũ arĩa makuire hĩndĩ ya mbara ya mbere ya thĩ. Thutha ũcio President acemania na mũruna wake wa Italy Sergio Mattarella ũrĩa ũmũnyitire ũgeni thingira-inĩ wa iregi wa Quirinale Palace. Kũringana na barũthi wa Kenya Italy Frederick Matwang'a, Ruto ho nĩatanyĩtwo kũgĩa na mĩario na Prime Minister wa Italy Giorgia Meloni. Nĩ icera rĩtanyĩtwo gwĩkĩra hinya ũiguano wa Kenya na Italy, makĩria guoka nĩ wonjoria na ũigithia sekta-inĩ itiganĩte. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa kwĩ makambuni maingĩ ma Italy, na icera rĩa Ruto rĩtanyĩtwo kwagĩrithia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u, Wambũgua. Na rĩu itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata nenda-inĩ kana kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti ya Murang'a nĩ ĩrugũrĩtie rũrenda rũrĩa rũĩkaine ta Murang'a App rũrĩa rũrĩheanaga motungata ngũrani kũgerera njĩra ya thimũ. Kuma rĩrĩa Gavana Kang'ata aiyũkirie wathani, thirikari yake nĩ yambĩkire mageria ma mbere ma kũheana motungata kũgerera nenda-inĩ, motungata ta kũgata marũa ma biacara, marĩhi ma thibitarĩ gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ itacũkia rĩonekire kũgĩa na umithio kumana na kuongerereka gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩno ĩrogotaga. Ya serikali kuu ambao ni kusema kelele huko nchini bila mtu anakusikiza. Kulipa license kweli ni digital, lakini utaenda kwa mahali fulani separate na mtu mwenye ambaye anaenda kwa mfano kutafuta hall ya county. Sasa kuanzia leo tumekusanya hizo vitu zote tukajenga nyumba moja inaitwa My Murang'a. This automation, we are not for it, hatungefikisha own source revenue 1.3 billion, now headed to 1.6 billion without adding new tax. Motungata mangĩ nĩ maratũmaga rĩngĩ mũndũ atige mĩhang'o ĩrĩa akoragwo nayo ya o mũthenya, akoya magũrũ agathiĩ rĩngĩ oro obici Murang'a, ũgathiĩ rĩngĩ ũgakora rĩngĩ kũrĩ ona raini kũu, na ũgĩkahingĩrio bata ũrĩa wĩnaguo ũgakorwo nĩ ũgũkua kahinda kanene. No rĩu nĩ twahũthĩrwo nĩ maũndũ tondũ ũrĩkaga maũndũ o hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩire, o mathaa marĩa we mwenyewe ũngĩhota kũmeka tondũ wĩna obici moko-inĩ maku. Ũmũthĩ twĩ gũkũ tũkĩ launch application ya motungata mothe ma Murang'a marehetwo handũ hamwe, marĩa yo tũnyitanĩire na County Assembly ya Murang'a na thirikari ya county tũtongoretio nĩ gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata, nĩgetha tũhote gũkinyĩria aikari aitũ a Murang'a motungata o harĩa mũndũ arĩ, ategũtinda akĩgĩa na ngarama ya gũtinda agĩthiĩ gwetha maobici ma thirikari, gũtinda akiuma gũkũ agathiĩ Murang'a, gũtinda akiuma gũkũ agathiĩ kũ register kana gwetha license. Maũndũ mau mothe rĩu mũndũ arĩkagĩra harĩa arĩ kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ na internet ĩrĩa ĩprovidĩtwo kwa kahinda kau ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Na ithurano cia gũcagũra arũgamĩrĩri a mbeũ njĩthĩ nĩ itanyĩtwo gũtabanio guothe bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio nĩ Ministry ya mathako na mbeũ njĩthĩ rungu rwa National Youth Council. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Fikirini Jacob, nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 18 na 35 na arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura marĩ na mweke wa gũcagũra arĩa mekwenda mamarũgamĩrĩre. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Gatagatĩ ga tarĩki 5 na tarĩki 27 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩguo ithurano cia gwetha arũgamĩrĩri a mbeũ njĩthĩ igatabanio, mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũcagũra andũ arĩa marĩ na mwĩhoko nao mamarũgamĩrĩre. The ward level, up to constituency, and lastly, with the National Youth Council Congress elections, that is at the national space. Mĩhang'o ĩno ya ithurano ĩcoketio thutha wa gũkorwo ĩrũgamĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 14, na kũringana na thirikari nĩ atĩ gũkinyanĩrio gwa ithurano icio nĩ gũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũgĩa na arũgamĩrĩri arĩa marakũrana maũndũ marĩa marabatarania. For over a decade, young people across the country have lacked a fully constituted and representative council elected through the national process. The current exercise therefore represents not just an administrative step, but a long-awaited opportunity to restore structured youth representation across our country. Ithurano ici iharĩrĩirio nĩ kanjũ ya National Youth Council kũrĩa mũigana wa mirioni 165 itanyĩtwo kũhũthĩka. Mobilizing resources to support youth programs, promoting research on youth issues, and acting as a voice and a bridge between youth and government, private sector and civil society. Ndio hii fursa ya vijana kujiwakilisha, kujipigia kura, na wewe wao ndio waamuzi wa maisha yao na wa maendeleo yao kama vijana hapa Kenya. Andũ arĩa marĩ na mweke wa gũthurana nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 35 arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. The elected delegates comprise the top 3 male and top 3 female candidates based on votes received. Mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na mathako Fikirini Jacobs hamwe na ũguo orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwĩhĩtahĩtanĩra iturwa iria irĩ ho. Asante sana. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na riboti ĩyo ya Wambui wa Njũgũna nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. No baratha ya Kameme no ĩrathiĩ na mbere, nĩ ndĩrona mũruna wakwa Kĩmani nĩ aharĩirie nĩguo akorwo agĩtereba ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie ũhoro wĩgiĩ president gĩthimi-inĩ kĩa watho gũkorwo akĩranĩra ciĩranĩro na hihi nĩ maũndũ atabatiĩ gũkorwo agĩka. Na tũgakũria atĩrĩrĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ atĩa president abatiĩ gũthũrimwo nĩguo atige kũheana ciĩranĩro nja wa mĩtaratara ya watho? Nĩ atĩa president abatiĩ gũthũrimwo nĩguo atige kũheana ciĩranĩro nja wa mĩtaratara ya watho? No ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa nenda citũ cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kũgerera namba ĩyo ũrona hau mwena wa WhatsApp 0791 084724, ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩa president abatiĩ gũthũrimwo nĩguo atige kũheana ciĩranĩro nja wa mĩtaratara ya watho. Aranĩria hamwe na ithuĩ, tũgũthiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni maku na uge waku. Kwa ihinda rĩrĩ reke ngorwo ngĩnengera mwaro Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno mũno Mombi nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu ũguo rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda, na hatarĩ ũndũ ta nganja toguo wagweta. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ũtukũ wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa marakĩhutia bũrũri. Oro rĩngĩ reke njarĩre mũthingi wa ndereti ĩno nĩ atĩ kiumia gĩthiru President William Ruto nĩ aregete gũkorwo akĩaria ciĩgĩmainie na kũnyihia magoti marĩa ma maguta kana magoti marĩa macũngagĩrĩria thogora wa maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Nĩ magoti marĩa metagwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ VAT. Na rĩu rĩanĩrĩra rĩake rĩokire arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii, nao ataaramu magakiuga atĩ hihi nĩ abatiĩ gũkorwo kana ũndũ ũyũ wabatiĩ nĩ gũkorwo ũkiumana na mbunge kũrĩa mawatho mathondekagĩrwo. Ũyũ toguo ũndũ ũrĩa president akoretwo agĩthiĩ akanĩrĩra barabara-inĩ, na hihi ũkarehe ciũria nyingĩ. Ona maũndũ mangĩ nĩ makĩgĩmainie na ũthii wa na mbere, tabarĩra ngũrani, waki wa barabara, maũndũ matiganĩte. Nĩ erĩgĩte kwĩranĩra ona nginyagia ta macini ũguo ya kũruga cabaci gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mabataranagia budget, na rĩngĩ maũndũ maya akoragwo akĩmagweta matikoragwo mathingatĩtwo thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrĩgĩte gũthondekwo. Kwa mũhiano, ta ihinda rĩrĩ bũrũri ũrahũthĩra budget ya mwaka wa 2025 na 26. Hihi nĩ atĩa gũbatiĩ nĩ gwĩkwo nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ honge citiganĩte iria ciĩhokeirwo wĩra wacio nĩ cirakĩũruta, na kana hihi nĩ atĩa gũbatiĩ nĩ gwĩkwo nĩguo president agagĩtiga gũkĩheana ciĩranĩro cia kũrĩa barabara-inĩ iria cirabatara mbeca? Na angĩkorwo hihi no nginyagia akĩheane ciĩranĩro ici kana eke declaration ici, mbeca ici cicokaga cikonekana na njĩra ĩhana atĩa? Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũtĩĩkĩte mũno mũno gũkorwo tũrĩ na ataramu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wathani na watho, ũndũ ũmwe na kũrora ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩikara gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Twĩna wakiri wa Kĩragũ wa Thuta, nĩ gũkorwo agĩtũhe ũtaũku wa maũndũ makĩgĩmainie na watho ndeto-inĩ ĩno tũrarĩrĩria. Tũkĩrĩ na Professor Peter Kagwanja, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma wathani na ũtongoria, nake no egũtũhe ũtaũku wake wĩgĩmainie na maũndũ matiganĩte marĩa tũrakĩarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Na tũkĩrĩ na mũthikabu Dr. Ngige, asante sana, nĩ egũtũhe meciria make na mũno mũno akĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa NCCK rũrĩa rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũikara thĩ na gũcira na gũthũrima maũndũ ũrĩa marahanĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, na mahinda kwa mahinda magakorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri. Hihi ritho-inĩ rĩa kanitha maũndũ maya maramona na njĩra ĩhana atĩa? Ĩ kanitha hihi waya gũkorwo nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩhutio no ciĩranĩro ici cia gũkĩrĩrwo atĩ nĩ tũgwakĩrwo kanitha, na hihi maũndũ macio makaga kũhinga? Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania maũndũ macio oro ũtukũ wa ũmũthĩ. Reke ndĩmahe kanya nĩguo ona makĩgeithanie, tũkĩigue thauti ciao, tũgĩcoke tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti. Tũkwambĩrĩria nawe mũthikabu. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Ndagĩtarĩ Joseph Ngigĩ. Na hunjagia na kanitha kana kĩũngano kĩa AIPCA thĩinĩ wa diocese ĩtagwo ya Kiambu South, nĩ mwena ũrĩa wa Limuru. Na rĩu nĩ ndagĩkena mũno nĩ tondũ wa kũgĩa na kanya ga gũkorwo ngĩaranĩria na Akenya ũhoro ũgĩkoniĩ bũrũri na ũrĩa kanitha ĩrakĩona maũndũ na ũrĩa kanitha yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka, especially mahinda-inĩ maya tũkĩrorete ũhoro wa campaign nĩ ũndũ wa ithurano. Rĩu tũkĩrĩ na itemi rĩnene mũno rĩa gwĩteithia aikari a bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũgĩtua matua marĩa magĩrĩire tondũ wa gũthondeka bũrũri. Asante sana. Thank Prof, you. kũhana atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ngatho nĩ gũkĩnjĩta studio mũthenya wa Asante. ũmũthĩ. Na ngũgeithia athikĩrĩria na kana eroreri a Kameme o handũ marũma, makĩria mũno kũrĩa mwena witũ wa gwitũ kwa Kangema, tondũ nĩ ngwagĩrĩirwo gũthiĩ kuo ũmũthĩ no ndinahota tondũ nĩ ngũkaga gũkũ Thengiũ na mũno. tũmaũndũ tũngĩ ngwĩkaga ndona ingĩthiĩ na kũu ndigũkinya. Na hakĩrĩ maũndũ mangĩ tũgwĩkaga harĩ mathiko moima ho harĩ higa-inĩ ma mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ. Nĩ tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wa kĩama gitũ, Madam Martha Karua, nĩ kĩama kĩa PLP, People's Liberation Party. Nĩwe uma mũgeni wa gĩtĩo mwena ũcio na gĩtũnyitĩrĩire wega. Na ũguo andũ a ihiga-inĩ, poleni sana na Ngai nĩ ekũmũhoreria. Nĩ ngenaga mũno njũkĩte gũkũ tondũ debate ya gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩ ndikĩru mũno. Asante. Na ngakĩona nĩ gũteithia andũ aitũ nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa kana gũtũngana na bishop ndagĩtarĩ haha CK no mũnyaka mũno nĩ gũkoretwo anjigĩrĩra moko na haha tũtanoka. Ũguo mĩario ĩrĩa ngũkorwo ngĩaria gũkorwo ĩ mĩkinyanĩru, ndirĩ mũndũ ũratema na ndirĩ na haro ĩrarehe. Othe ona tũrenda twarie tũhoreire. Tũhoreire. Ningĩ nĩ twĩna wakiri haha, ingĩthiĩ ta kũgera gacĩra gatarĩ njega nĩ ekũnginya. Nĩ egũkũrũnga kĩwatho. Ekũnginya kũgũrũ na nĩ ngũtiga o harĩa ngũkinyia. Sawa. Thank you mũno mũno na asante Bishop nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra makĩria ma ũrĩa tũgũgwĩtĩire. Wakiri. Thank you mũno, thank you mũno, Bwana Ngũnjiri, nĩ gũtũhe mwanya ũyũ wa gũkorwo gũkũ TV-inĩ ya Kameme. Ti atĩ hena kĩndũ kĩa mwanya mũno twĩ nakĩo nĩgetha tũkorwo gũkũ, no ũgatũhe kamwanya kau nĩgetha tũke twarĩrie andũ aitũ maũndũ marĩa mabatarĩte gũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nyuma o gũkũ Nairobi, no weekend ndĩrarĩ kũrĩa itũra ritũ rĩa Olkalou. Ndĩragĩcera matũra maingĩ, Rũriĩ, Kaimbaga, Mĩrangi-inĩ, na ndĩrarĩkĩrĩria harĩa Karau. Na ndĩragĩcemania Kaimbaga ĩkoragwo Karau. Ĩ, Kaimbaga nĩ ward ĩmwe ya Olkalou Alright, alright. constituency. Na kwĩna Rũriĩ, na kwĩna Mĩrangi-inĩ mwena ũrĩa wa Ndũndũri, arabu kwĩna Kanjuĩrĩ ĩno yũkĩte na gũkũ ĩkahutia Girigiri, arabu rĩu hena Karau ward ĩrĩa ĩkoragwo rĩu na Karau town. Rĩu ĩyo nĩyo ward, nĩyo constituency ya Olkalou. Na nĩkuo ngĩkoretwo ngĩthiĩ kuona aikari a kũu, nĩ tondũ ũkĩmenya maendeleo marĩa tũgwĩka. Ndikĩrĩ ndagĩkwĩra, no korwo ndikũgweteire, by election ĩno ĩroka mweri ũyũ ũngĩ, ngwĩciria ĩkanĩrĩrwo rũciũ, nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa kũu kĩa mbunge tondũ gĩkĩrĩ vacant at the moment. Ĩ, rĩu nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ mũno na nĩ ndakena mũno mũthikabu wa kanitha wa Idi nĩyo ngathoma Sunday kũrĩa gwitũ. Ndire kwanyu ira. Ĩ, good. Asante. Ũguo nĩ wega mũno nĩgetha tũgĩteithia andũ aitũ kũmarĩria. Thank you, thank you, thank you. Na ithuĩ no tũkenaga rĩrĩa tũgũkĩmwĩta na mũgagĩtĩkĩra gũgĩũka. Rĩu reke twambĩrĩrie na maũndũ marĩa maronekana ta arĩ mo ma kũhiũha na ihenya kana hihi mangĩkĩrehe ũrugarĩ matukũ-inĩ matarĩ kũraihu, nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria. Nĩ tũgũcokera harĩ ndereti ĩyo ya president kwanĩrĩra maũndũ barabara-inĩ ũguo, no mbere ya ihinda rĩu ũguo no wega tũhutie maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Hena ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria mũno mũno a mũng'ethanĩro, makauga atĩ kiumia gĩkĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna mũrũrũngano, possibly kwambĩrĩria rũciũ, na mĩrũrũngano ĩno nĩ ya gũtetia ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta na maũndũ mangĩ ma marĩa marakĩonekana ta maritũhĩtie ngarama ya mũtũrĩre. Professor, reke twambĩrĩrie nawe. Mũng'ethanĩro nĩ threat ũraheana kana it will live to its word? Reke tuge atĩrĩrĩ, ona mĩario ĩyo yo mĩene ĩratwĩra nĩ tũkinyĩte handũ harĩa heragwo kahĩndĩ merũka, tondũ warora Ũrĩa thĩ ĩikaire, twĩna mathĩna merĩ ma kwaga thayũ na insecurity, na wa kerĩ ĩgacũngĩra kũgĩa bei ĩ igũrũ mũno ya maguta tũterĩga kuona kuma kũrĩa 1973. Ũguo bei ya maguta kũhaica ũguo ĩhaicĩte na ũguo kũthĩ thĩ yo nyene ndĩikaire wega. No makĩria ithuĩ kĩrĩa tũrarora nĩ atongoria aitũ ũrĩa megũtũteithia kana megũcũngĩra eh, kweheria hatĩka ĩyo nĩgetha mũndũ wa kawaida mũraia wa Kenya wĩĩtaga mũkenya ndagatuĩke mũndũ wa kũnyamario nĩ mathĩna tũtereire tondũ ti ithuĩ twathire Iran na ti ithuĩ twathire na kũu Middle East mbara ũguo maũndũ macio thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtweheria gũtwehereria no wacoka warora ũrĩa rĩu eh, maũndũ mabangĩtwo na ũrĩa kũrathiĩ ũkaigua ta ũngĩenda kunanĩra njũng'wa na thirikari ũmĩũrie atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũkoragwo mũgĩtũtungatĩra kana mũgĩtungatĩra kĩũria kĩu na ndũgũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩtarĩ gatiba-inĩ ũkũria kĩũria kĩu tondũ mũndũ athurwo akoragwo akĩrora mathĩna ma andũ ake ti mathĩna make ndũngĩtuĩka nĩ mathĩna maku ũrarora na nĩ ũrarora ma raia eh, Kĩmani ndĩraugaga atĩrĩ ndĩrakwĩraga atĩrĩ na nĩngwĩrĩte bishop haha to tũkĩaria o akĩnjigĩrĩra moko atĩ kuma harĩa Mombatha gũthiĩ harĩa maguta maroima tondũ tũgĩraga maguta kuma Iran nĩ kilomita 3700 na ũngĩcoka ũringithanie kuma rĩu South Africa gũthiĩ hau nĩ makĩria ya kilomita irathiĩ gũcũngĩra kilomita 10,000. Nĩkĩ kĩngĩtũma maguta ma South Africa makorwo marĩ raithi gũkĩra maitũ? Atĩ ithuĩ tũrarĩha goro gũkĩra South Africa. Bũrũri wĩ haha ũgwĩtwo Ethiopia nĩ landlocked, completely landlocked. Ithuĩ maguta maitũ marorete ciringi 200 harĩ rita, maguta maitũ. Ma Ethiopia marĩ 118. Na Ethiopia nĩ bũrũri mũthĩni gũtũkĩra, nĩ landlocked, ndũrĩ port, nĩ ũrĩhaga kũrĩa Djibouti na ũgacoka ũgakua maguta macio kuma kũrĩa Djibouti ũkamarehe Addis Ababa kilomita itanyihĩire 2000. Nĩ wanyita? Rĩu maũndũ macio magatũhĩngĩca ũkarigwo kana nĩ ithuĩ tũretungatĩra kana ti ithuĩ. No President arakiugire maguta maragĩa goro tondũ nĩ twĩ middle class. No wega ĩ, no Twĩ middle income. No nĩ wega tondũ mũthamaki ndakararagio na njĩra ya gũkũmwo, no no tũmwĩre atĩrĩrĩ, tondũ tũciarĩtwo mĩciĩ rĩ, na nĩ tũĩ hĩndĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno mũno mũno, na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa twatongire rĩ, ndũngĩtuĩka watonga nĩguo ũrarĩa thĩna ũrĩa mũingĩ gũkĩra ũrĩa warĩ naguo wĩ kĩ, wĩ mũthĩni. Ũtonga ndũrehaga kĩeha, ũtonga ndũrehaga ruo, ũkũnyihagĩria mĩrigo. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũtuĩke ũtonga witũ tondũ twĩ middle income ũtuĩke nĩguo ũratũma atĩ mũndũ wa boda boda kũrĩa gwitũ Kenya njerũ kana kũrĩa gwitũ icagaki atĩ ndangĩhota gwĩka atĩa gwĩkĩra ngari yake maguta na nginya tũriganĩirwo atĩ by the way gũtiramenya kana kũrĩ mũndũ ũrĩ ũtongoria-inĩ na ndoĩ kana boda boda ĩnyuaga maguta ma tawa kana ĩnyuaga ndithũrũ kana ĩnyuaga betũrũ maũndũ macio mothe ũkona matiramenya nĩ tũrucĩte touch na raia na hĩndĩ ĩrĩa wathurwo njarie na gĩthũngũ na ũnjiguĩre you are elected in order to safeguard the sovereignty of the nation ũthuragwo nĩgetha ũrwangĩre sovereignty na gĩthũngũ tũkĩmĩta atĩa wakiri so kĩrĩa kũgitĩra bũrũri na njĩra ciothe iria ingĩũrehe hatĩka na hatĩka ĩrĩa twĩ nayo nĩ bei ya maguta tondũ maguta nĩmo thakame ĩrĩa ĩceraga economy ta ũrĩa thakame ĩceraga mwĩrĩ-inĩ witũ maguta nĩmo maceraga kĩ kũngĩcoka gũtuĩke atĩa atĩ ndũrona thĩna ũrĩa twĩ naguo na bei ya maguta So mĩrũrũngano ĩkuo kũringana nawe? Mĩrũrũngano ona ĩtarĩ mĩtie nĩ ĩtĩtie niguo ndĩroiga. But he hĩndĩ twĩrĩgĩte kuona mĩrũrũngano yetio na hihi ndĩahanĩkire. And that leads to the question kana hihi no ndingĩkwĩra tondũ reke tuge atĩ niĩ ndirĩ ko ya arĩa mara organize no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ already andũ harĩa hakinyĩte nĩ atĩ kũngĩrega gũcenjia maũndũ no makorwo matarĩ kĩ matarĩ mega that's all. Alright. Wakiri reke tũranie atĩrĩrĩ na ngwĩciria no kwana rais tũrana rais tondũ no tũgwĩtĩkanĩria atĩ hihi hatikĩrĩ mũtongoria ũmwe haha ũkĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩbango ĩyo no ningĩ no tũranie atĩrĩrĩ tũkĩrora kuma nja ũguo Angĩkorwo hihi kwa mũhiano mũng'ethanĩro mĩario ĩrĩa mararĩtie makauga nĩ gũkũgĩa mĩrũrũngano na he hĩndĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua erĩgĩte o kuga kũgweta kaũndũ kau rĩngĩ no gũtirĩ ũndũ wathire na mbere na nĩtũraiguire atongoria angĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru a Linda Mwananchi nao nĩmagweta ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano. Mangĩaga gwĩka mĩrũrũngano rĩ, what does that say about the opposition? Eh, thengiũ mũno. Eh, mĩario ĩyo ndamĩthikĩrĩria ndinaigua handũ ta mũtongoria wa, wa DCP Rigathi wa Gachagua araugire nĩ egũtongoria mĩrũrũngano. Ona arĩa angĩ matinauga nĩ megũtongoria mĩrũrũngano, maraugire nĩ gũkorwo na mĩrũrũngano. Na nĩũĩ andũ aya atongoria a siasa maragia, maragia na wananchi. Wananchi makamera aca rĩu rĩ harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ tũkinyĩte mũico. Ũguo ndikwenda kuga nĩ kĩama kĩrĩkũ kana nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũra organize ma, maandamano. So mahanĩka nĩ wananchi magĩkorwo magĩka magĩka maandamano which is na, na nĩ right yao ya, ya gwĩka ya gwĩka mĩrũrũngano. Eh, njĩtĩkĩria ngwete kaũndũ kamwe ũhoro ũcio wa maguta. Eh, professor nĩ auga wega mũno mabũrũri marĩa mangĩ maragũra maguta raithi gũkĩra bũrũri wa Kenya. Eh, no rĩu rĩ, ũngĩrora ũrĩa maguta macio marongereirwo bei, wa mbere diesel ĩratwarwo nginya 206 andũ maranegena president araikũrũkia na 3% VAT ĩroka 16% arabu ningĩ aramĩikũ no 13% 13. arabu aramĩikũrũkia 8% hau hau ũrerwo atĩa kwambata gũkũ kwa bei ti atĩ nĩ ũhoro wa mbara president kana thirikari itũ ĩna power ya kũ reduce ya kana ya gũikũrũkia thogora wa maguta. Namba igĩrĩ, angĩkorwo nĩ EPRA yugaga thogora wambate kana ũikũrũke rĩ, president ndanauga EPRA nĩyo yamwĩra aikũrũkie mbei. Wa gatatũ, KRA nĩyo ĩroraga ũhoro wa magoti, president ndanauga nĩoria KRA na mona no, no kũhoteke gũikũrũkia igoti. National, wa kana, National Treasury nĩyo ĩthondekaga mathabu ma bũrũri ĩkauga igoti rĩkũ tũra propose igoti rĩhane ũũ arabu proposal icio igatwarwo kũndũ gwĩtagwo atĩa mbunge gũikũrũkia kwa igoti rĩrĩ nginya 8% gũtinatwarwo mbunge kũranĩrĩirwo handũ barabara-inĩ eh, ũndũ ũcio ũngĩ ona gũikũrũkia igoti rĩrĩ 8% gũtirĩ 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 hĩndĩ gwaikũrũkio na ngoro theru tondũ thirikari ĩno ĩkĩingĩra wathani-inĩ 2022 igoti rĩarĩ 8% ũguo yambatirie nginya 16% ĩracoka ĩrongerera maũndũ mangĩ rĩu ningĩ yacoka 8% twacoka harĩa igoti rĩarĩ mbere ya gĩthurano gĩa 2022 eh, ciringi cibote cirongereirwo maguta marĩa tũrahũthĩra thaa ici mweri ũyũ wena magũrirwo mbere ona thogora wa mabũrũri ũtambatĩte. Nĩkĩ twakĩambatĩria bei ya maguta marĩa twagũrire eh, ona ona mbara ĩta, ĩta, ĩtathũkĩtie thogora wa, wa, wa maguta? Na thogora wa maguta nĩ ũkoragwo wandĩkĩtwo ona ũngĩthiĩ Google thaa ici wahingũra thimũ yaku nĩ ũkuona maguta ũrĩa marendio na thogora wa Kenya ndũratwarana na global prices. Tũtwarĩte maguta magatuĩka goro mũno. Ũhoro ũyũ worio rĩ, president araugire atĩrĩrĩ, aca, betũrũ nĩ yakĩgĩa goro ĩ, ndithũrũ nĩ yagĩa goro, arĩa marahũthĩra icio rĩ, nĩ mekũhota tondũ acio makĩrĩ na mbeca. No inyuĩ andũ arĩa mũtehotete na andũ a nduthi, ndinamwambatĩria thogora wa, wa maguta ma tawa. Tondũ nduthi rĩ, cihũthĩraga maguta ma tawa. Nĩ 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 thiaga kũrĩa gwitũ Karau na ndĩrena andũ a nduthi Okorwo nginya president nĩ gũteretha aterethire rũrĩmĩ. Ndacokete gũka kuga nĩ gũteretha aterethire. Ũguo eh, kiugo gĩa president kĩrĩa agweta gĩtikoragwo kĩrĩ itherũ by the way. Nĩ arutaga nginya declaration cia watho. Ũguo na ndarĩ oka ona gũtirĩ ona minister ona ona ugĩte ona minister wa energy ndokĩte kuga atĩ nduthi itirahũthĩra maguta ma tawa. Ndĩrarĩ na andũ a nduthi gwakwa Karau na ndĩramoria ĩ ĩ nduthi kaĩ mwanjirie kũhũthĩra maguta ma tawa? Maranjĩra aca tũtiũĩ tũtiũĩ nĩkĩ kĩrerwo. Ũguo thogora wa nduthi nĩ ũrahaicire. Andũ arĩa maumĩra thogora wa, wa maguta ma nduthi nĩ ũrahaicire. Andũ arĩa makuagĩrwo No rĩu rĩ, president ona auga ona angĩkorwo nĩ akoragwo na hinya mũingĩ rĩ, kana kiugo gĩake nĩ kĩrĩ hinya rĩ, ndĩcenjagia reality. No, no rĩu rĩ, mũndũ wa nduthi rĩ, Ekĩra betũrũ tondũ cikĩhũthĩraga betũrũ, athiĩ akuĩre arĩmi, ta rĩu gwitũ nĩ kũrĩmagwo iria, andũ a nduthi nĩo magĩraga iria kwa mũrĩmi magatwara harĩa iria rĩcokanagĩrĩrio, nĩ marongereire mbei ya transport na mbei ya iria ndĩnongererwo. Ũrĩa ũtwaraga mbembe na waru harĩa hangĩ nĩ ĩrongereirwo, matatũ nĩ irongereire na 25%. Ona cukuru ciracokwo wiki ĩno ĩngĩ, school transport nĩ ĩkuongererwo. Ũguo tũkĩrora ũhoro ũyũ wa maguta na magoti na cost ya maguta, reke haha tũtikarore mwena wa siasa harĩa mũndũ arĩ. Alright. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũraheirwo kandi arerwo oh, we ũra support thirikari ke subsidy yaku gakandi gaka ũgaswipaga ũka ũgatinĩrio maguta. Ithuothe tũigananĩtio nĩ mbei njũru ya maguta. Alright. Thank you. Ngwĩciria no, no warĩra mũthingi wa uh, kaũndũ karĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria kĩegemainie na declaration na no tũgũcokereria oro hau ũguo no reke twambe tũigue meciria ma eh, Dr. Ngige mũthikabu ũrĩa twĩ nake ũtukũ wa ũmũthĩ na rĩu eh, kanitha nĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ na rĩmwe ĩkorotwo na njĩra nyingĩ mũno mũno eh, cia hapa na pale no nĩ njũĩ no mũrakĩrorera maũndũ na mũkona ũrĩa rĩngĩ bũrũri ũragĩthiĩ na mbere maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ possibility ya mĩrũrũngano na effect yayo ĩngĩkorwo ĩhana atĩa ihinda ta rĩrĩ ũguo angĩkorwo no ĩkwo no ningĩ ona ũgĩcokagia kĩu rĩ no wega ũkĩhutia atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ ta kanitha rĩ ndeto ĩno ya maguta yahiũranĩrio rĩ inyuĩ mũramĩona atĩa Ah, thengiũ mũno Kĩmani nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na mũgĩkũyũ aririe akiuga atĩ rwĩna koigũ rwĩna, rwĩna komũ rwĩna koigũ wa nyina. Na bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte Bwana Ngũnjiri, no tuge tũtithiĩte wega ona hanini. Na maũndũ marathiĩ magĩcenjagia oro mũthenya gũgoka kaũndũ kerũ, o mũthenya gũgoka kaũndũ kerũ. Na mahinda marĩa twathurire thirikari nĩ twaiguire twaiganĩra mũno tondũ twathurire thirikari ĩno na wendo warĩ mũingĩ mũno. Na akorwo gwĩ thirikari ĩngĩrathanire na njĩra hũthũ mũno nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. No kahinda gatathiĩte kanene mũingĩ nĩ wambirie gũkaya. Na rĩrĩa mũingĩ wambĩrĩirie gũkaya, marakara ma mũingĩ mambire magĩcokio kanitha. Nĩkĩ? Tondũ nĩ harĩ indo igĩrĩ ikoragwo ciĩtĩkĩtio nĩ mũndũ mũno. Na mũndũ wothe angĩgerera njĩra-inĩ ĩmwe ya icio, no egũkinya kũrĩa endaga gũthiĩ. Ya mbere nĩ ndini. Nayo nĩyo sitting president amenyire, ahũthĩra ndini no egũkinya kũrĩa athiaga. Na nĩgetha ciugo ciake ihinge, ũhoro ũcio nĩ wahanĩkire. Nĩ ahũthĩrire kanitha na agĩkinya kũrĩa endaga gũkinya. Na mũingĩ ũkĩhoka kanitha na njĩra arĩ nene mũno. No rĩrĩa mũingĩ wambirie gũkaya, ningĩ ũkĩona anga kanitha ndĩatũtwarire ũrĩa kwagĩrĩire. Trust ya kanitha ĩkĩamba ĩgĩcoka thĩ. Na nĩkĩo tũgeretie na njĩra nene mũno kwambatĩria trust ya kanitha kũrĩ mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũhote kũmenya bata wa kanitha na mũgambo wa kanitha. Rĩu mũreka ũguo atĩa? Njĩra ya kerĩ ĩrĩa andũ mageragĩra nĩ ya culture. Ngwenda twambe tũtherie hau mũhunjia. Ĩĩ. Mũracokia confidence ya andũ atĩa hihi? Confidence ya mbere kana ũrĩa tũreka nĩgetha andũ mamenye nĩ tũthikagĩrĩria Ngai na nĩ tũroiga ũrĩa kũrĩ, nĩ kuga harĩa hena mahĩtia hena mahĩtia. Akorwo nĩ mũthamaki wa bũrũri ahĩtia, kanitha ũkarũgama ũkoiga nĩ ahĩtia. Hatarĩ bĩba, hatarĩ kwenderera njĩra oro yothe. Tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga, Mũnabii angĩkona ũũru ũgĩũka itũũra, na age kwĩra andũ a itũũra kũrĩ ũũru ũgoka, ũũru ũcio warĩkia gũka, ũkore andũ acio, mũnabii ũcio nĩwe ũgacokerwo nĩ thakame yao. Na nĩkĩo tumĩrĩte, na ũngĩrora uh, Bwana Ngũnjiri, wĩra ũrĩa NCCK ĩraruta mahinda-inĩ maya, twĩ kũrĩa ground na njĩra nene mũno. Tondũ no kinya tũiguithie andũ ũhoro wa ma, nĩgetha tũtigĩrĩre ũhoro ũyũ nĩ waingĩra andũ, nĩgetha kũrĩa kũngĩkorwo kwahĩtĩirio kana kwahĩtirio gũkorwo nĩ gwathondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũkwenda kwĩrĩra andũ a Kenya atĩ kanitha rita rĩrĩ Nĩ ĩrũgamĩte na njĩra ĩrĩa ya ma, na maheni ĩriugaga nĩ maheni, na ũma ĩriugaga nĩ ma, nĩ ũma. Na gũtirĩ njĩra ĩngĩ ĩkũgererwo oro tiga ĩyo. Ona angĩkorwo gũkĩrĩ o arĩa megũkĩregenyũka na mage kũrũgama njĩra-inĩ ĩyo, tondũ nĩ marakĩenda gũkenia mũthamaki na njĩra ya kũmwĩra ndeto iria itagĩrĩire kana ndeto itarĩ cia ma. Na maũndũ maingĩ Bwana Ngũnjiri ũrona kinya mũthamaki enamo nĩ andũ maramũhĩtithia. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũthamaki kana mũnene ahetwo ndeto iria itarĩ cia ma, tondũ no agere ngero njũru mũno. Ona ithuĩ ma bishops tũkoragwo twĩna atungatĩri arĩa me rungu rwitũ, na nĩ tũrĩ na athuri a kanitha. Mũthuri wa kanitha angĩũka akũhe ndeto njũru cia mũtungatĩri, na nĩ ndeto itarĩ cia ma, nake bishop oe ikinya igũrũ rĩa mũtungatĩri ũcio, nĩ egũkorwo ahĩtĩtie na njĩra nene mũno. Alright. No nĩ tondũ nĩ aheirwo ndeto iria itarĩ cia ma. Noguo nĩguo kinya mũthamaki witũ akoretwo ahana, kũheo ndeto iria itagĩrĩire. Alright. Koguo tũrenda kwĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ kanitha rita rĩrĩ tuko macho. Alright. Gen Z ĩroiga tuko kadi. Tũgacoka tũkongerera tuko kadi na tuko macho. Asante. Nĩ ngatho mũno mũno eh, na nĩ njũĩ nĩ ndakũrenga. Eh, hena point ũgũtigĩtie ndĩramenya ĩgiĩ ũhoro wa culture. Mũkũnjĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini nĩ twarĩra mũthingi wa ndereti ĩrĩa rĩu ĩgũcoka ĩrũmĩrĩre. Tũgĩcokereria maũndũ macio twagweta mũno mũno megemainie na maguta na moritũ marĩa mekuo, rĩu nĩmo maratũma declaration ici eh, president aikaikara akauga ũũ aikaikara akauga ũũ, rĩu nĩ tũgũkĩũrania nĩ atĩa eh, bũrũri ũgũgĩcoka ũikare maũndũ magĩtuĩka atĩ marĩa kĩanagĩrĩrwo na njĩra oro yothe ĩrĩa yonekana. Twambe tũikĩrie mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme, ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Ann Njeri Maina kĩrĩa kĩonekire Jumatatũ ya mweri 13 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ akĩrigitwo bũrũri wa India. Nĩ mwana wa Maina Rwambo na Judy Njoki Maina. Ararĩ mũtumia wa Paswell Shapi, nĩ mwarĩ wa nyina na David Ndung'u Maina na mũtigairĩ Mark Mũturi Maina. Ararĩ gacũcũ, mũihwa na cousin wa aingĩ. Family na arata maracemania kwa aciari ake mũciĩ Thome Estate, Mugumoini Street, house number MM14 Nairobi, na All Saints Cathedral nĩ wa gatatũ mweri 22 mweri ũyũ wa kana kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na harambĩ ya gwetha mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ wa gatano mweri 24 wa kana All Saints Cathedral kuma thaa 11. Mary Ann nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega narĩo ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia ona nĩ ndũrĩte menyereirie wĩtĩkio wakwa. Koma thayũ Mary Ann Njeri Maina. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri igĩrĩ Mei kwambĩrĩria thaa inyanya tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 kũrĩa Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Busheru, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MCs Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D, Jonato Gĩkonyore. Kũingĩra nĩ early bird 1500, tickets for 2 2500, bogi of 5 6500. Gũra tigiti waku kũgerera star 826 star 35 hash. Mathaga Festival 2.0, tukutane jamaa. Mũikari wa Meru nĩ wĩharĩrie nĩ ũndũ wa thabuni wa Ushindi Multipurpose Bar Soap. Thabuni ũrĩa ũkũheaga ũtheru wa mwanya, nĩ mwega harĩ kũhũra nguo, gũthambia indo na gũthambia nyũmba yaku. Gatano gaka tarĩki 24, Meru FM hamwe na thabuni wa Ushindi nĩ magakorwo na mega road show kwambĩrĩria Nkobo, Gakoromone, Meru Town, Makutano na Kianjai, na nĩ magakorwo na iheo nyingĩ mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na atangathi a Meru FM nĩo Silvana na Nkirotewa Nyeusi, na no gũgakorwo na rwĩmbo rũnene mũno kuma kũrĩ Florence Karani na Mũcaja mũno nĩ Zangalewa Troupe na Hype Soji. Ushindi mara that that. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga obici na ndarĩeka stoko 9 cia ũtukũ. Hũmũka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano, tũkarung'a ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ, na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Mwonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra na niĩ Wahu wa Karĩithi na niĩ Wangarĩ wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda Iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũrageria kũigĩrĩra ratiri-inĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka mũno mũno, tũkĩrongoreria na ũrĩa president akoretwo akĩruta maũndũ kana ciĩranĩro, akanĩrĩra rĩngĩ barabara-inĩ maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ gũkorwo ma magĩkwo na njĩra ya kĩwatho, mũtaratara wa kĩwatho, maũndũ mangĩ rĩngĩ marabatara mbeca citarĩ thĩinĩ wa bajeti. Na njĩra ĩyo tũgakĩmarĩrĩria na njĩra njariĩ, tũkĩrongoreria na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ wega nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Tũrenda tũcokererie kũrĩ ageni aitũ arĩa tũkĩrĩ nao ũtukũ wa ũmũthĩ. Na rĩu Professor, reke nyambe njoke harĩ we, tũkĩũrania ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na president gũthiĩ akĩanagĩrĩra maũndũ. Na wa mbere nĩ tũkwenda tũranie kana hihi president nĩ atuĩkĩte kĩrĩa tũngiuga na rũthiomi rwa gĩthũngũ one man show. Na no wega tũthome kuma kũrĩ we, tondũ ihinda rĩrĩa ngũĩ nĩ njũĩ wanakorwo wĩ mũtari wa president wa President Kibaki, wanakorwo wĩ mũtari wa President Uhuru, na ihinda rĩrĩ ũkĩrĩ na maũndũ marĩa ũrakĩona thĩinĩ wa thirikari ĩno. President ũyũ twĩ nake ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ one man show kana maũndũ moka mathiaga makahĩngĩcanĩra? Rĩu rĩ, tũtingĩenda gũikara haha to pass judgment, tondũ ti ithuĩ twombire president, ombirwo nĩ Ngai, na arĩ o gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũmĩtwo akĩũmbwo, tondũ ona Nebukadnezar akĩũrio na gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo thĩ ĩno. Maũndũ macio ndũkareke njoke mwena ũrĩkũ ũcio, ũreke njuge atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri tũraka. Na tũgĩaka bũrũri rĩ, tũrarĩria arĩa marĩ ho na arĩa magoka, ciana iria tũrarera ta rĩu ciĩ metha-inĩ ciĩroreire ũrĩa tũroiga kana igĩthikĩrĩria ũrĩa tũroiga. Na mbere mbere nĩ tũĩ atĩ twĩna thirikari ya kĩrĩu, modern government with the state structures, ĩna mĩtaratara na maũndũ marĩa marũmagĩrĩra. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ya mwari wa Kibaki arĩ harĩa Uhuru Park, atambũrũkĩtie kũgũrũ kunĩku ekĩrĩtwo plaster, akĩtarĩria bũrũri ũrĩa tũgũikara, mĩario yake ya mbere yoiga atĩ hatirĩ hĩndĩ thirikari yakwa ĩgakorwo ĩgĩathana na mĩario ya soko mjinga. Mĩario ya ndarũgama harĩa ndĩ ngoiga ũrĩa wĩ meciria-inĩ makwa ũtathugundĩtwo nĩ ataaramu arĩa marĩ thirikari-inĩ, kana niĩ mwene ngaikara ngathugunda ngamenya. Kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro kĩrĩa Mwai wa Kibaki erĩire andũ a Kenya. Na niĩ ndĩ mũira, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo policies iria ciacokire gũthondekwo nĩ Kibaki nĩcio ũmũthĩ tũrarĩra. Atũthondekeire nginya mũbango atĩ nginya rĩu ũmũthĩ arĩ irima-inĩ tũtirĩ twarĩkia mũbango wake, tondũ ũgathira 2030, Vision 2030. Maũndũ maya tũrambĩrĩria kuga atĩ Kenya nĩ middle income economy, Kibaki arathire tene akiuga tũkũgera njĩra ĩno na ĩno na ĩno nĩgetha tũgakinya 2030. 2030 tũgakorwo twĩna middle income economy, bũrũri ũtarĩ na mũthĩni wa kangoya, ĩ mũthĩni ũtangĩhota kuona irio cia mũthenya ũmwe kana ũtoĩ nĩkĩ akarĩa rũciũ. Bũrũri twambe tũrĩkie thĩna. Tũtingĩnina thĩna atĩ o mũndũ wothe Kenya no akorwo na ngari kana mũndũ wothe no akorwo na nyũmba ya mahiga, no harĩ kĩndũ tũngĩnina. Mũndũ nĩ akahota gũtwara ciana cukuru, mũndũ nĩ akahota gwĩka maũndũ macio mothe. Nĩgetha ũkinyĩre hau rĩ, no nginya ũngĩkorwo na thirikari na mĩtaratara, no nginya ũngĩkorwo na thirikari predictable, kana kiugo kĩa thirikari no ũtware bengi ũheo mbeca tondũ nĩ gĩa kwĩhokwo. Rĩu mũthũngũ rĩ, na nĩwe warĩ mũru mũno rĩ, nĩwe twahũrana nake na wahũranwo na ithe, na maithe maitũ na atumia na atumia arĩa matũciarĩte rĩ, mũthũngũ ambĩrĩria gũka gũkũ na nginya ũhahami wake atũhamaga na mũtaratara. Nĩ ũkũririkana nyamũ yetagwo kĩrĩa, Devonshire White Paper, arĩa magĩthomaga history, ĩrĩa yoigire bũrũri ũyũ wa Kenya ũgũikara ũũ, na akĩbanga makabira, Gĩkũyũ, I mean, andũ megwĩtwo athũngũ, mũndũ mũirũ, ũguo akĩtũbanga ũguo. Agacoka hĩndĩ ĩrĩa eciririe kuma gũkũ agĩthondeka nyamũ yetagwo Swinnerton Plan, ĩrĩa ĩkũgaya mĩgũnda. Rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a, ũgũthiĩ ũkore atĩ kũndũ ĩka iria ihetwo andũ nĩ kuma 5.5 ũthiĩte mũno ũgakorwo na 6. Ũtangĩkorwo warĩ mwana wa cibũ kana cibũ we mwene, ũgagĩkorwo wĩna double ration 12. No ũngĩkorwo warĩ mũndũ wa kawaida kũrĩa, ĩka ciaku nĩ from 5.5 to 6 ithiĩte mũno. Iria rĩu cia iria ciaheagwo aguka, tondũ kwarĩ na nyamũ yetagwo Sinoton plan ĩikarĩirwo thĩ, ĩkamenyeka atĩ mũndũ wa kawaida angĩkorwo na ĩka 5 nĩ ekũhota kũhanda macani ĩka 2, ahande kahũa ĩka 2, na atigwo na ĩka 1 ya gũikara na kũrĩa na kũhanda kĩrĩa arahanda. Kwisha maneno. Tondũ everything has ĩkoragwo na reasoning. Thĩna ũrĩa twĩnaguo na thirikari ĩno ti kwaga kĩo, tondũ ndiũĩ kana anene a bũrũri nĩ makomaga, ti kwaga kĩo. No no ũkorwo na kĩo gĩtaratwara mũndũ kũndũ. Ti gũkirĩra andũ, tondũ tũkoretwo na thirikari nacio irakirĩra andũ. Ũkoya thimũ ũkahũra ndĩroywo, ũkahũra thikũ kiumia kĩgima ndĩroywo. Macio namo no tuonete. Ĩno ti kũrega kuoya thimũ, ti kũrega gwĩka atĩ, mbere kũrega gũthikĩrĩria andũ, gũkorwo ĩ njũgĩ kũrĩ andũ arĩa ĩratha, ĩgacoka ũgakorwo atĩ ndũrũmagĩrĩra ũgĩ. Na thirikari iria twĩ nacio na wakiri nĩ egũkwĩra, these are governments based on knowledge. Ũgĩ na ũmenyo ũrĩa tũheagwo nĩ Ngai, ici nicio thirikari itongoragia. Na nĩkĩo kuona aciari aitũ makĩhũrithania, mũndũ akendia mburoti yake, akendia mũgũnda wake, agatwara mũgũnda wake nĩgetha atware mwana cukuru, tondũ nĩtũhete gĩtĩo ũgĩ mũno. Ũngĩcoka ũtuĩke ũrathana na thirikari ĩtena ũgĩ, wĩna thĩna. Wa gatatũ nĩ ũhoro wa kũhe andũ itĩo na kũrũmĩrĩra na njĩra atĩ mũndũ athoma akaheo mawĩra. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha andũ arĩa maragũkuhĩrĩria wewe mũtongoria rĩ, othe makorwo marĩ ogĩ. Nĩwona? No ũngĩkorwo andũ maraheo nĩ ũndũ wa kũmenyana, ũgũkĩra kĩroko kĩmwe ũkore andũ arĩa othe magũthiũrũrũkĩirie rĩ, gũtirĩ nginya mũndũ ũngĩgera mbunge ahĩtũke, tondũ ndarĩ na certificate. Kũrĩ mamĩnĩsta mamwe twaiguaga haha, mũndũ nĩ mũturi ũtũheaga karũgano kau, na arandĩkĩte ibuku-inĩ rĩake, areheirwo kabairo, akĩũria, akiuga gaka gatirĩ na maratathi, gathiĩ gacoke gekĩrwo maratathi. Thimũ ĩkiuma kũrĩa yoimire, akĩrwo karore oro ũguo kahana. Reke nyambe njoke hahe mũtungatĩri. Na rĩu mũtungatĩri, mamwe ma maũndũ maya managĩrĩrwo rĩ, managĩrĩrwo harĩa pulpit-inĩ cia kanitha, na kanitha rĩu ũgagĩtuĩka hihi nĩ ũrakĩonekana ta ũraheana platform ĩyo ya maũndũ magakĩanĩrĩrwo rĩrĩa rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri egũgĩthiĩ itũra rĩna, nĩ egũkĩririkanania project iria rĩngĩ cigĩkoretwo cigĩthiĩ na mbere, na hakĩrĩ iria ekũgwetera oro hau ũguo o pulpit-inĩ ĩyo. Rĩu mwĩ ta atongoria a kanitha inyuĩ na inyuĩ, hihi ũhoro wĩgiĩ accountability ya ciugo iria president aria ĩbatiĩ nĩ gũka atĩa? He kiugo Professor Kagwanja agweta, ũhoro wa gũthikĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mũndũ mwendi kũmenya nĩ mũndũ ũrĩa wendete gũtarwo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia gũka kanitha-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthoma meciria ma mũndũ, atĩ mũndũ arũgama ariuga atĩa, tondũ ona gatiba nĩ gĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa freedom of speech. No thĩna ũrĩa ũkoragwo twĩ naguo mũnene nĩ tondũ mũndũ nĩ arũgama aga kwaria maũndũ marĩa maratwarana na ihinda rĩu, agĩra maũndũ mangĩ. Na maũndũ macio nĩmo matũmĩte kanitha ĩhane ta ĩragĩrwo gĩtĩo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa oka kanitha e mũkristiano, na wakĩmũhe gĩtĩo ũrĩa maandĩko marakiuga arĩa a gwĩkĩrwo mekĩrĩrwo na arĩa a gũtĩo matĩwo, no arũgama expectation citũ akaga kũ meet. Akarega kwaria maũndũ marĩa megemaine na ũkristiano, akaria maũndũ marĩa matekũbatarĩte kwarĩrio handũ ta hau. Na niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ handũ oro hothe kana igongona oro rĩothe rĩ, nĩ ngoragwo bangĩte ũrĩa ndĩrĩthiĩ kuga. Nĩgetha ndarĩkia gũkinya hau, ndikae gũthiĩ gũtwarwo nĩ emotions. Ndikae gũthiĩ gũkora njetereirwo mũno ngenerũrũke nyambie kwaria maũndũ matarĩ mũbango-inĩ. Kana thiĩ ngore andũ nĩ marakara na tiguo ngwĩrĩgĩrĩire. Nyambie kwaria maũndũ na njĩra ya marakara marĩa megũtũma andũ arĩa ndĩrarĩria marakare makĩria. Na nĩkĩo tũkĩambĩrĩria show ĩno nĩ ũkwaragia ũhoro wa mũrũrũngano. Nĩgetha gwĩtio mũrũrũngano rĩ, macio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩra instigate kũgĩe na mũrũrũngano? Nĩ tondũ andũ nĩ arakaru, magacoka makarĩrio mĩario o ya marakara. Rĩu ũrenda kũnjĩra nĩkĩ gĩkumĩra? Nĩ mwaki ũgwakana? Nĩ andũ aya nĩ mekũhiũhwo nĩ meciria na mambie kuona ĩ kaĩ tũrakuo atĩa? Nduthi nĩ rĩrĩ yanyua maguta ma tawa na citikĩrĩ na, na, na maguta na nduthi itikĩrĩ cia ciroka cia gũkinyua maguta ma tawa. No nĩ ngwenda tũrore atĩrĩrĩ, he maũndũ atongoria maragia nĩ tondũ ũrĩa makora andũ maikarĩte. Noguo nĩguo ateti macavaivaga. Athiĩ akora andũ marakarĩte, nake akaingĩra marakara-inĩ macio. Ona akenda kũmenya kĩrĩa kĩmarakarĩtie nĩgetha akĩrĩrie mwaki marakare makĩria. Kwanja ngĩigua marakarĩte nĩ tondũ wa mũndũ fulani, rĩu hau nĩho akenagĩra mũno. Na maũndũ macio nĩ makoretwo ona magĩcokia bũrũri ũyũ na thutha na njĩra nene mũno. Na nĩ ũndũ ũcio tũgakiuga atĩrĩ ta kanitha na ta NCCK thutha wa maandamano ma mbeũ njĩthĩ mwaka ũcio ũrathirire June, nĩ twekĩrire mĩtaratara ya atongoria marĩkia gũka kanitha-rĩ, magĩre gũkorwo makĩ behave atĩa, mage gũkorwo makĩaria mĩario ĩhana atĩa, nĩgetha kĩgongona gĩtuĩke nĩ kĩaheo gĩtĩo. Mĩtaratara ĩyo ĩna ũhoro wĩgiĩ kũgirĩrĩria hihi matikaheane ciĩranĩro hau ũguo. Maũndũ macio meho, tondũ rĩrĩ, ciĩranĩro woka kwĩranĩra kanitha, tona nĩ tũkĩiguĩte ona kanitha ĩkĩrĩrwo kinya mbeca, nĩ ngũmwakĩra, nĩ ngwĩka atĩa. Maũndũ macio mothe nĩ meranĩirwo. Nĩ mahingaga? No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ maya nĩ meranĩrwo rĩ, hinya wa kũhotithia maũndũ maya mekĩke rĩ, wĩha? Hau nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ maingĩ matihingaga. Tondũ kanitha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka akoragwo akĩ identify nĩ kaũndũ karĩkũ andũ aya marabatara. Na niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtongoria oro na ũmwe ũthiaga handũ atoĩkaine nĩ aroka. Na nĩ ndĩreciria icera rĩa mũtongoria rĩkĩbangwo rĩ, nĩ akoragwo aburibĩtwo ithuĩ ũngĩũka rĩ no ũtũteithĩrĩrie ũna na ũna na ũna. Koguo ndigwĩciria mũtongoria nĩ okaga kwaria maũndũ hihi ataburibĩtwo. No nĩ agĩthiaga, atongoria amwe nĩ magĩthiaga nĩgetha makenie andũ na monanie relevance atĩ niĩ nĩ niĩ nguaga na inyuĩ, niĩ nĩ niĩ ingĩhota gũikara na inyuĩ. Nĩ mathiaga magakĩra mĩhaka. Alright. Ona agakĩranĩra hihi maũndũ maingĩ na makaremwo kũhinga. Nĩguo tũkũranaga na professor Maũndũ maya mothe magĩkwo rĩ, kana makĩranĩrwo rĩ, kana makĩrwo nĩ megwĩkwo rĩ, budget itũ ya bũrũri ĩroiga atĩa? Alright. Mbia ici cia gwĩka maũndũ maya rĩ, cikuma kũ? Na nĩkĩo ungumania ũnenehete mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro iria iranĩrwo nĩ irenda kũhingio no budget ndĩretĩkĩria. Alright. Na, na nĩ tũgũcoka hau ũguo ha ũrĩa institution cibatiĩ nĩ kũruta wĩra ũcio nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ magĩrĩra. Eh, wakiri tondũ nĩ kwĩrĩgĩte gũkorwo nĩ njiguire wagweta umĩte kũrĩa Karau na nĩ kwĩrĩgĩte gũkorwo kwĩna igongona rĩarĩ kuo rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ mũmbunge eh, David Kĩaraho na igongona-inĩ rĩu president nĩ arũgamire na akĩheana maũndũ maigana ũna ũguo marĩa abangĩte gwĩka kũu thutha wa mĩario ĩrĩa yakĩrĩ ho ya eh, kwĩna bara eranĩire citiakĩtwo ABCD ũguo no nĩ arũgamire hau akiuga nitaongeza hata zingine Rĩu tondũ wĩ mũtongoria kũu rĩ, barabara icio nĩ ciarĩ budget-inĩ? Na ũkĩrĩ wakiri nĩ njũĩ nĩ ũrũmagĩrĩra nginya budget ĩgĩthondekwo. Rĩu rĩu nĩ wanjũria kĩũria kĩega mũno. Tondũ kwanja ũnjũrĩtie kĩũria gĩa kũrĩa Karau wakĩnjokia o mũciĩ. Na na hau mũhecimwa Kĩaraho arakinyĩtie nĩho ndĩrenda gũkĩoya ndware ndwarithie hau na mbere. Reke nyanjie na bara ĩyo auga ũyũ president augire ona nĩ ekuongerera igũrũ wa iria ciarĩ ho. Harĩa ndaikarĩte nĩ twaikarĩte na na mũndũ warĩ MCA wa kũrĩa Laikipia na akĩheherera akĩnjĩra atĩrĩrĩ, haiya Na bara ĩyo yerwo kwa kwa Milika, kwa Milika he bara yetirwo kwa Milika anga gũthiĩ kũ. Nĩ bara ĩyo ndĩrĩ Nyandarua? Mm. Kwa Milika? Kwa Milika. Eh. Anjire nĩ Laikipia. Tondũ rĩu Nyandarua tũtikĩrĩ kũruta kwa Kenya. Eh, bara ĩyo ti ya gũkũ ĩyo nĩ ya kũrĩa, nĩ ya kũrĩa gwitũ Laikipia. Ũguo rĩ, ũguo mũtungatĩri auga promise kana ciĩranĩro ici cireranĩrwo rĩ, ona citingĩkorwo handũ policy-inĩ kana twathiĩ ministry-inĩ ya barabara rĩ, tũgakĩona bara iria cibangĩtwo gũthondekwo tondũ ingĩ itirĩ ho. Woka gwitũ Karaũ, he bara cigwetagwo ta rĩu kũrĩa kũrĩa Ol Bolosat, bara ĩyo ngwĩciria ĩlaunchĩtwo maita matatũ kana mana, ndĩrĩ yakwo. Na nĩ ndaiguire president amĩgweta ona ihinda rĩrĩ. Ĩtakĩrĩ ho. Ona ona ingĩ What do you mean ndĩrĩ ho? Ndĩrĩ ndĩrĩ Ona gũtirĩ wĩra ũrarutwo hau, na niĩ ndirikanaga bara ĩyo the president, current president e deputy president nĩ okire na akĩ launch e president akamĩ launch maita matatũ na ona ndĩrĩ yahutio ona mũthenya ona ũmwe. Ũguo rĩ, president angĩrora andũ arĩa ogĩ makoragwo kũrĩa National Treasury mwena wa planning makoragwo mandĩkĩte bara iria budget kana igoti ritũ na marũni marĩa tũngĩkomba mangĩhota kũnyitĩrĩra. Na nĩ andũ ogĩ mũno. O ũguo ũiguire professor auga, andũ a thirikari nĩ marutaga wĩra mũno. Ona thaa ici tũikarĩte haha, kũrĩ andũ mekũruta wĩra nginya rũcinĩ. No rĩu rĩ, wĩra ũyũ mũnene maruta rĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra wĩra ũcio gwĩka maendeleo rĩ, nĩ arahũthĩra? Hau nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ ũngĩrora budget ta rĩu ĩrĩa tũrĩ nayo ya 2025 2026, bara ciandĩkĩtwo o constituency, o county, bara ciothe nĩ ciandĩkĩtwo hau. Na president ndagĩrĩirwo kwĩranĩra bara ĩngĩ. Nĩwona icio itu cia hau budget-inĩ angĩciĩka, ithuothe tũikarĩte haha tũngiuga gwitũ Karau nĩ kũrakwo, gwa professor kũrĩa Kenya Njerũ nĩ kũrakwo, kwa bishop nĩ kũrakwo. You know, gũtirĩ mau, gũtirĩ kwĩranĩra maũndũ manene. Na nĩkĩo ona mbeca ici cia gwĩkĩra project ici citakĩrĩ mbunge-inĩ. Nĩ kũigua hĩndĩ ciothe nĩ supplementary budget na mbeca cirarutwo mwena ũyũ, tũkaima professor kwao, tũkanengera eh, tũkanengera wakiri Kĩragũ kũrĩa gwake Karaũ. Ningĩ wakiri Kĩragũ kwahana nĩ arathire handũ mũcemanio arauga kaũndũ gatarakenia thirikari, mbeca icio cikarialokĩtwo ikarutwo hau cigatwarwo kũrĩa kũngĩ kwa, kwa mũtungatĩri. Nona rĩu ĩyo nĩ chess game, na warora thutha wa mwaka mũgima, mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtatũ, mĩaka ĩtano, ũgakora gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgakorwo kĩrĩkĩte. Ũngĩrora ta ũhoro wa maĩ, eh, nĩ ndirikana president akiuga gũgwakwo tũndemu tũnini twarĩ 1000 kana 10,000? 1000. 1000. Eh, eroreri tondũ nĩ marakĩrorera program ĩno rĩ, mũndũ ta nĩ auge ũmwe ndemu ĩmwe yandĩ ĩthondeketwo tũu tũnini, tondũ kwarĩ na tũu tũnini 1000 na ndemu nene 100 na ndemu nene biũ ngwĩciria yarĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Eh, gũtirĩ ona ĩmwe, ona iria cianjĩtie citirĩ ciarĩka, ona iria cia kũrĩa Kimwarer, Aro, nginya ĩno ĩngĩ Itare haha Naikuru haha ũguo, ciothe ti thondeke. Ũguo rĩ, ona president angĩ implement ĩmwe tu ake Itare, twathondeka mathĩna mothe ma maĩ Naikuru, Molo, kũu guothe, andũ a area ĩyo nginya na gũkũ Subukia, kũndũ guothe andũ othe mangiuga ona, ona twaga kĩrĩa kĩngĩ rĩ, twĩna maĩ ma kũnyua. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, health, nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩũru na NHIF? No, no bwana eh, Kĩrago wakiri he, hena tofauti ya maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo tuge marĩa manĩrĩirwo nĩ president ngari igũrũ na he marĩa maikarĩte thĩ actually magakorwo me part ya eh, kĩndũ gĩtagwo eh, ĩtagwo atĩa document ĩno nĩ nĩ rora rĩtwa The plan. Eh, the plan ĩrĩa maingĩraga nayo. Manifesto. Manifesto, that is the word. Rĩu rĩ eh, what is the difference between declaration ici roadside declaration na ta ici rĩu citarahingio cia rĩngĩ citirahingio nĩ nĩ ihinda rĩtagĩkinyĩte tondũ president nĩ erĩgĩte kuga atĩ reke mĩaka ĩtano ĩthire nĩ mũgathima haya kana rĩngĩ nĩ mbeca gũtakĩrĩ, what is the difference? Ici cia roadside declaration na nyambe therie gũtirĩ handũ watho-inĩ president agĩrĩirwo gũthiĩ gũtangatha project ĩtarĩ budget-inĩ tondũ nĩ gũkoragwo kĩndũ gĩtagwo PFMA, Public Finance Management Act, na nginya ĩ katiba-inĩ ũrĩa mbeca cia thirikari ihũthĩragwo. Ũguo ũkauma hau nginya budgeting process ũrĩa wothe ĩthiaga. Kĩrĩa president agĩrĩirwo kuga harĩa roadside nĩ atĩ nĩ ndarora ndona nĩ tũrabangĩte gwaka bara ya kuma handũ hegwĩtwo Rũriĩ ĩthiĩ kũrĩa kĩanda Mũkĩndũ ĩcoke ĩthiĩ ĩthiĩ ũguo na kũrĩa Olbolosat. No ndacoka ndarora ndona bara ya kuma handũ hegwĩtwo Mĩrangi-inĩ gũthiĩ mwena wa Kanjuĩrĩ nĩ urgent, nĩ ĩrendeka na ihenya mũno. Ũguo reke twambe tũrũgamie ĩno, mbeca ici twĩkĩre haha ũguo. No gũtirĩ mbeca president akoragwo akuĩte kana athanaga cia gwaka bara. Alright. Na, ũguo roadside declaration nĩ leadership ya populism na maũndũ macio mothe matinga mokaga makarehwo gũkahũrwo mbica magacoka magathiĩ magatiga ma plaque. He mwanake ũmwe worũrĩte bũrũri ũyũ athiĩ akĩonanagia ma plaque macio mandĩkĩtwo launched by the president, launched by the president, na hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe. Handũ ha gũkorwo na ma plaque macio maingĩ rĩ, ndũkorwo na merĩ mena project yakĩtwo. Alright. Prof reke njoke harĩ we oro ndeto-inĩ oro ĩyo tũtegũte raini oro ĩyo yoka na wakiri. Rĩu mũndũ nĩ ekwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana rĩ, no ũgũ check president nĩguo tũkiuge ndagagĩthiĩ harĩa ũguo. Na reke njoke mĩario-inĩ ya wakiri tondũ he hĩndĩ tũiguaga president auga nimepata pesa ya kutengeneza hii barabara, ĩrĩu nĩ aronire mbeca na actually as a person nimepata pesa. Mbeca ici ikoragwo cikiuma kũ na nũ ũkũrora president mbunge ĩrokĩra ha in terms of governance na gũtigĩra president nĩ areranĩra maũndũ marĩa marabatara kwĩranĩrwo kĩwatho? Ũhoro wa maũndũ ma kwĩrĩra andũ indo kana nĩ mbeca kana nĩ ũrĩa ũgwĩka ũtarĩ mandĩko-inĩ, tũririkanaga na mũgathe President Daniel Arap Moi nĩwe warĩ na side shows. Na tũkĩambĩrĩria nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, mĩario ya Kibaki agĩcwewo in mweri 29 202 oigire atĩ we egwathana na cabinet na egwathana na thirikari, ndegwathana na road shows kana ici iretwo soko mjinga pronouncements, atĩ wakinya thoko harĩa Limuru ũkoiga andũ a Limuru gũkũ mbura nĩ ĩkura, ũkambĩrĩria kwĩra maũndũ matachunguzĩtwo. Tofauti ya weka contrast ya thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya William, ya mũndũ gwĩtwo Daniel Moi, na ũringithanie na ya Kibaki, na ũcoke ũringithanie na ĩrĩa ĩho, ũrona atĩ ĩrĩa ya Moi na ĩno nĩ iringanĩte, na itiraringana nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ ĩrĩa twaragia na gĩthũngũ the culture of politics. The culture ya politics ĩronania atĩrĩrĩ, nĩ culture ya mĩario mĩingĩ na ciĩko nini, na makĩria mĩario ĩtarĩ mĩcunge. Ndũrahota kũmenya atĩ thirikari ndĩathanaga na pronouncements, yathanaga na policies. Na policies icio ciumaga documents. Na nĩkĩo ũngĩarorire manifesto ya Azimio ĩrĩa mũnene wakwa arĩ deputy party leader na kana deputy running mate, na ũcoke ũrore ĩno ya mwena ũyũ Kenya Kwanza, ĩmwe yarĩ populist ona wacika kĩrĩa, na nĩkĩo ũmũthĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe copy ya nyamũ ĩrĩkũ, tondũ tiyo tũraribaa, ĩyo yarĩ ya hĩndĩ ĩyo. Ũngĩenda ici ingĩ nĩ ũgũcikora, no ĩyo ndũngĩkora. Nĩkĩo tũroiga atĩ mũndũ ũrenda gwathana na gwathana na kĩhoto ena support ya thirikari, ena support ya andũ nginya civil society organizations, wĩna support ya mũraia, tondũ thirikari nĩ itũ tũrĩ ithuothe. No tondũ we ũrenda gwathana nĩ ũndũ wa itũmi ciaku, tondũ ti bũrũri ũraka, nĩ we ũreyaka, na hau no hena thĩna. Atĩ ti bũrũri ũraka, nĩ ũreka atĩa? Ũreyaka. Tondũ twambĩrĩirie debate ya maguta, wauga ũhoro wa pronouncement ya kĩrĩa VAT. VAT ĩrarĩ 16% na ihenya ĩragũithio ĩroka 13, ĩgacoka ĩraharũka 8. Ũgĩcoka kũrora rĩ, by law ndũngĩgũithia maguta kĩrĩa VAT by that, tondũ VAT nĩ watho mũtue Rĩu ũgacoka nĩ ugire ũgacoka ũgathiĩ mbunge rĩu kũgarũra maũndũ marĩkũ nĩgetha rĩu maũndũ macio kugĩte matuĩke rigo. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Gen Z 2024 June, rĩu maũndũ andũ nĩ moimĩrire, nĩ ugire jeshi yume na ndĩagĩrĩirwo kuma tondũ parliament must authorize, na already you have pronounced. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, atongoria magĩthiĩ gwetha ũtongoria mambĩrĩrie o ene mambe metongorie. Na gwĩtongoria nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkuga niĩ ngũkorwo ndĩ mũtongoria wa kĩhoto na ndĩkorwo ndĩ mũtongoria wa mũtaratara, ti mũtongoria wa kũpayuka o harĩa wakinya ũkoiga kĩũndũ atĩ wakora tũrarĩa tũrarĩa cabaci ũgatwĩra nĩ ũgũtũrehera macini ya gũthondeka cabaci. Na rĩu rĩ, gũtirĩ thirikari thĩinĩ wa thĩ ĩ mandate ya kũgĩra macini cia cabaci nĩgetha ĩhe andũ, nĩgetha produce kĩrĩa. You can support small businesses and we have that framework, a small businesses, MMEs gũtirĩ kuo. So do empower MME, rehe cabaci, ũratũrehera macini ya cabaci yaki. All right. So in short tũroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa weka road show pronouncements kana soko mjinga pronouncements, harĩ maũndũ merĩ ũreka ũkahĩtia. Wa mbere, ndũrarũmĩrĩra thirikari, ndũrathana ta thirikari, ũrathana ta mũndũ kĩũmbe, tondũ ĩyo nĩ mĩario yaku, ti mĩario ya thirikari. Na thirikari ĩ mũtaratara, tondũ ĩ cabinet, ĩ civil bureaucracy, ĩ thirikari yo nyene, na nĩ ĩrĩa arĩa atari arĩa mamĩtaraga. Ũguo ũkiuga mĩario yaku ĩkoragwo ĩmĩcunge finally, ona nĩ mĩandĩke. Nĩkĩo wonaga nginya speech ya president ĩkoragwo ĩ written. Ti kuga ndũngĩhota kwaria ũtarĩ na speech written, no tondũ ũra kiugo gĩaku no gĩtuĩke watho rĩ, ũgĩgakorwo kĩandĩke. Kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa weka pronouncement icio, rĩngĩ ũraciĩka in violation of the law. Rĩu ta ĩno ya VAT, the total violation of the law. Rĩu ũgagĩcoka ũgakorwo tondũ nawe ndũrarora maũndũ macio mothe rĩ, ona maũndũ macio mothe ũroka ũroiga, mĩario ĩyo yothe ĩroka na everything else ti ũndũ mũharĩrie. Na thirikari ĩkaga ũndũ mũharĩrie na ũndũ wĩna mũtaratara. In other words, you are not ready to govern. Rĩu ithuĩ andũ a PLP, tondũ niĩ ndĩkĩ wa kĩama kĩu kĩa PLP kĩa Mheshimiwa Martha wa Karũa, ithuĩ we are ready to govern. We are ready to govern tondũ twĩharĩirie na tũĩ ũrĩa tũra tũgwathana. Alright, ndikuonete ũgĩkinya hau ũguo. No ndũkũnyonete hau. Ciugo ciagwetwo nĩ professor. Njĩtĩkĩrie tu mũthikabu, nyitĩrĩra ciugo icio oro ũguo, nyambe therie kĩũria kĩ haha ũguo na prof. To what extent president abatiĩ gũthiĩ in terms of kwaria, tondũ of course being the president ndũra expect athiĩ handũ atĩ andũ mena matanya na rĩngĩ nĩ akĩrirwo haha na haha na rĩngĩ hatiarĩ handĩke harĩa ũguo, na nĩwe president, andũ nĩ makĩũĩ nĩwe wĩna authority yothe. To what extent angĩthiĩ ya gũ pronounce kana ena allowance ihana atĩa? Rĩu rĩ, nĩ tũkoragwo na rĩrĩ, there is mũndũ oigaga ũyũ nĩ ũndũ wa gĩthirikari, no ũyũ nĩ private, tondũ ingĩthiĩ kwa mũgũnda njoe ng'ombe ĩmwe rĩ, ndwarĩre ndehere bishop rĩ, rĩu ũcio ĩyo ti obici yakwa ya mũhe, nĩ ndamũhe. Na Uhuru nĩ athanaga na mũthemba ũcio, tondũ nĩ akoragwo nĩ atungatĩri akoiga atĩrĩ, niĩ nĩ mũkĩũĩ kĩrĩa thirikari nĩ tũtirĩ budget ya kĩ ya kanitha, ũguo niĩ ndikũmũhe mbeca cia kanitha, ngũmũhe ciakwa. Ageta mũirĩtu ũgwĩtwo Winnie, Winnie agakĩheo agakĩrehe kabaca gake personally. Ũguo nĩ wamenya nĩ mũhothi wake aruta as an individual. Na tũtingĩthũra tondũ twĩ atongoria imwe aitũ, the top leadership ya bũrũri nĩ andũ atongu mũno, actually no make barabara several ina mbeca ciao, no twandĩkĩre ceki twake barabara, a pronouncement no wakorwo nĩ ya thirikari, it has to come through a policy paper in at one at whatever level. Na ũngĩarorire wathani wa Mheshimiwa Kibaki, gũtirĩ kaũndũ orona kamwe gekagwo gatarĩ mandĩko-inĩ, na mandĩko macio maingĩ matiumaga kuma Kibaki, maumaga from experts. Finally ũndũ wacungucwo nĩ experts, thirikari ĩkawoya ĩgatuĩka waguo. I was the expert wa gũthondeka katiba, I mean, nyamũ ĩno katiba, but more importantly our foreign policy. Na ndarĩ consultant kuma South Africa hĩndĩ ĩrĩa karatathi kau getĩkĩrĩkire nĩ thirikari na akĩheo president. I shut up tondũ tigakwa rĩngĩ nĩ ga thirika. Nayo thirikari ũrĩa ĩkũ process nyamũ ĩyo na ĩtuĩke nĩyo ĩratũtongoria, ũcio nĩguo wĩra wayo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrĩ nakĩo haha rĩ, nĩ atĩ the dividing line between individual views kana maũndũ marĩa mũndũ arathugunda we mũndũ arĩ mũndũ kĩũmbe na thirikari nĩ ĩtuĩkĩte very thin. Na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ thin. Wakorwo wĩ thirikari-inĩ, you are sworn to secrecy of the government. Yeah, that's Thank it. you, thank you. Bishop, he kaũndũ ũkwendete kũgweta na nĩ ngwenda ũnyitithanie na kaũndũ ningĩ ũkũhutĩtie kĩgemaine na kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu tũgekora ũndũ-inĩ wa maũndũ ma ungumania. Hihi nĩ gũkorwo kwĩna ciĩranĩro nyingĩ cirabatara mbeca ciethwo na njĩra ciothe. Ngwĩciria nĩ ihinda rĩega ũngĩhutia kaũndũ kau. Ngwendaga kuga atĩrĩ, kiugo professor ekwaragia ũhoro ũcio wa roadside declaration, nĩ harĩ maũndũ merĩ atongoria mahũthagĩra. One, gũkenia mũingĩ. Maũndũ mamwe managĩrĩrwo nĩ atongoria makoragwo me ma gũkenia mũingĩ. Na wa kerĩ, kũiganĩrithia mũingĩ. Maũndũ marĩa maikaragĩrwo thĩ nĩ experts, makabangwo nĩ thirikari atĩ maũndũ maya nĩmo tũrenda gwĩka, macio nĩ ma kũiganĩrithia mũingĩ. Tondũ mũingĩ ũkoragwo wetereire barabara ĩrĩa ĩrerirwo nĩ tuona nĩ yakwo, mũingĩ nĩ kũiganĩra ũiganagĩra. No maũndũ maya mokaga makanĩrĩrwo na matirĩ maratathi-inĩ, macio no ma gũkenia mũingĩ. Na bũrũri ũyũ wa Kenya rĩu harĩa tũkinyĩte, maũndũ maingĩ marĩa maranĩrĩrwo nĩ atongoria aitũ nĩ ma gũtũkenia ithuĩ, nĩgetha tuone ta kũrĩ wĩra ũrarutwo. No twarĩkia gũkena-rĩ, kĩrĩa tũreterera nĩ kĩ? Nĩ maũndũ maya makorwo nĩ marekwo. Na nĩkĩo thirikari ĩrĩa twĩnayo mahinda maya ĩrerwo ndĩrĩ ũndũ ĩreka. Tondũ maũndũ marĩa mareranĩrwo na marĩa marekwo mena ũtiganu mũnene mũno. Na mũraiya arabatara kuona maũndũ marĩa erĩrwo nĩ mekwo. Na no kinya na ithuĩ raiya tũkeyũragia atĩrĩrĩ, maũndũ maya atongoria aitũ maranĩrĩra igũrũ rĩa ngari rĩ, nĩ mahĩtũkĩtio nĩ watho? Nĩ magereire watho-inĩ nĩgetha matuĩke nĩ mekũhĩtũkio? Kana nĩ megwĩkwo? Rĩu mũthikabu kĩũria kĩu rĩ, andũ mekwĩyũria macoke meke atĩa tondũ hihi mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo e Very good, mũmbunge. very good. Nĩ wega mũno Ngũnjiri. Wona twarĩkia kwĩyũria rĩ, hau nĩho mũingĩ ũdimandaga accountability. No angĩkorwo tũtirĩ na ũmenyo wa kũmenya maũndũ marĩa marerwo, tũgũtũra tũhenagio nĩ atongoria aitũ na tũtikahota kũria. Tũgũtũra tũhenagio nĩ atongoria aitũ, na gĩthurano gĩakinya, mbia iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra nĩgetha matũthondekere barabara, makĩmenya tũtigũcihũthĩra tondũ twamwĩra bara nĩ mwakena, nĩgetha moke macihũthĩre hĩndĩ ya campaign, nĩgetha mamwĩre rĩu nĩ hĩndĩ wĩra ũkũrutwo, tondũ tamu ya mbere rĩ, nĩ mĩtaratara ndĩraigagĩrĩra. Na tondũ mũraiya egũcoka aheo 1000 kana 500 kana 200, erwo rĩu mĩtaratara nĩ mĩega, rĩu ndaingĩra second term, rĩu mwahe kura cianyu nĩgetha rĩu njoke mbunge, rĩu ngũmũtho-, rĩu maũndũ maya mothe, maũndũ mothe thondekete na PS wa barabara, maũndũ mothe, tondũ nĩ mũĩ maũndũ maya ma thirikari, ona werwo nĩ ũtinde ũkĩingĩra mawabici ma thirikari, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, nĩ gũka mokaga gũtũhenia, tondũ ta ũrĩa wakiri oigire, wona maũndũ mabangwo thĩinĩ wa budget plan ya thirikari, maũndũ macio nĩ marũmagĩrĩrwo na mbia cigacario. Rĩu wa president rĩngĩ nĩ oka nĩ oiga nilipata pesa kũ, tondũ njĩra nĩ igĩrĩ Kenya cia gũkorwo na mbia gwĩ thirikari. One, kũngania magoti. Tũtuĩtio magoti marĩa mothe mekĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twerwo magoti maitũ nĩ monganĩtio na kwĩna mbia, tũgetĩkia. Njĩra ĩngĩ thirikari ĩngĩona mbia nayo nĩ ya gũkomba. Ndũkahenio atĩ kwĩ njĩra ĩngĩ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩona mbia. Ndũkahenio atĩ mũmbunge nĩ ekũrũgama oige nĩ ndĩronire mbeca. Either nĩ cia gũkomba kana nĩ iria nengeretwo kĩwatho nĩgetha oke atungatĩre mũingĩ. Na no wega gũkĩũrania atĩrĩrĩ, Bishop, tondũ itangĩkorwo ngĩhĩtia nĩ njũĩ ũikaraga kanjũ-inĩ nene ya NCCK, nĩ ũikaraga gĩikaro-inĩ kĩu ũguo. Rĩu accountability ĩno ũraria ũhoro wayo rĩ, angĩkorwo no nginya ĩkinyanĩrie rĩ, inyuĩ mwĩ ta kanitha rĩ, thengia wa gũtwĩta ithuĩ twĩ ta andĩki a mohoro mũgatwĩra haha tũtirona hagĩthiĩ wega, haha tũtirona, what else? have you been doing? Wa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩ engage mũingĩ na kũmeta mĩcemanio-inĩ, workshop-inĩ, nĩgetha tũgerie kũma enlighten ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthũrima atongoria arĩa tũthurĩte wĩra ũrĩa na wĩra ũrĩa marutĩte. Besides gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ mbeca ciraheanwo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ wĩra ũrutĩte. Tondũ niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie bwana Ngũnjiri, mũndũ wothe ũkaga kũheana mbia nĩ ũrĩa ũtakoragwo arutĩte wĩra na nĩ arenda kũhinga raia maitho. Na nĩkĩo tũrenda kũ enlighten mũingĩ witũ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha tũgĩkinya gĩthurano tũgatua matua marĩa magĩrĩire on performance basis. Mũndũ ũyũ kuma twamũthura kahinda ka mĩaka ĩtano rĩ, nĩ atĩa ekĩte? Two, nĩ maũndũ maigana eranĩire tondũ gwĩ kwĩranĩra na gwĩka. Angĩkorwo maũndũ marĩa weranĩra nĩ maingĩha gũkĩra marĩa wĩkĩte rĩ, ũtakĩrĩ mũtongoria. Koguo NCCK na makanitha marĩa tũnyitanagĩra namo, and by the way nĩ wagĩrĩire kũmenya Bwana Ngũnjiri, kuma o hĩndĩ ya president, we nĩ ũĩ biũ biũ NCCK yarĩ kĩama kĩarĩ na hinya mũno. Na kĩngĩaririe kinya thirikari nĩ yamenyaga nĩ harĩ andũ mararia na maũndũ magacenjia. Kaĩ hinya ũcio anga wathirire mũthikabu? Reke ngwĩre, rĩrĩa Moi amenyire hinya wa NCCK na ũrĩa NCCK ĩnyitĩte mũingĩ na ũrĩa mũingĩ ũramĩ support, akĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo divide and rule. Akĩo, na nĩkĩo tũkĩra nĩ ngũgwetete ũhoro wa ndini. Njĩra ĩrĩa ũngĩhũthĩra ya raithi mũno kũnyita andũ nĩ igĩrĩ, nĩ ndini na ũndũire. Reke ngere haha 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 ũndini. Arĩkia kũmenya hinya ũrĩa NCCK ĩnaguo, agĩũka akĩgayania, agĩthondeka kĩama kĩngĩ kĩa makanitha. Ũcio nĩ Moi na arohurũka ũhoro. Tũgĩthiĩ na mbere kĩama kĩu rĩu NCCK, na hau nĩho rĩu wambirie kuona andũ ta Muge nĩ marahota kũragwo, andũ ta Njoya nĩ marahota kũhũrwo, andũ ta Ndingi Mwana Nzieki, president nĩ ararũgama na akamũruma, tondũ rĩu NCCK yarũgama yoiga ũũ ũmũthĩ, Rũciũ kĩama kĩrĩa kĩrasponsorwo nĩ thirikari nĩgetha kĩrĩnjĩcwo kĩa makanitha, nao magoka mũthenya ũyũ ũngĩ magasupport thirikari na makoiga maũndũ macio mothe ma thirikari. Rĩu thĩna ũrĩa tũkĩrĩ naguo, hĩndĩ ĩyo kwathondekirwo kĩama kĩmwe, rĩu thaa ici ikundi kana ngwatanĩro ya makanitha rĩu twĩ nawe nĩ inyanya. Nĩ ũraiguire tũkĩrwo ha State House atĩ andũ arĩa othe mararegana na gwaka kanitha State House nĩ antichrist. Kwĩna ngari mani waigire? Ithe ti mũtungatĩri. Alright. Rĩu koguo tũkĩrĩ na thĩna no NCCK ngwĩre bwana Ngũnjiri ndĩtete mũgambo. No twage gũkorwo tũkĩiguĩka tũkĩaria TV-inĩ kana no kũrĩa ground nĩ tũhotete gũthondeka mĩkakati ya kũ enlighten andũ mũingĩ na njĩra ya seminars, gwĩta expert ta Professor Kara, Kagwanja, gwĩta mawakiri ta, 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 ta wakiri Kĩragũ. Kĩragũ. Kĩragũ ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha moke mathomithie andũ raini ya katiba na raini ya gũthũrima atongoria arĩa tũrĩ nao na arĩa tũrabatara gũthura mahinda-inĩ maya. Alright, tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ũguo tondũ ndĩrona ihinda ritũ rĩtũtindĩkĩte, no ndereti nĩ ĩrathiĩ wega tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa rĩngĩ andũ mendaga gũikara makorania na njĩra ĩtakĩrĩ na inegene rĩingĩ, njĩra horeru. Wakiri reke tũranie atĩrĩrĩ, hihi na njĩra nguhĩ, Nĩ atĩa watho ugĩte thĩinĩ wa Article 135 wĩgiĩ president na maũndũ marĩa angĩanĩrĩra? Na oro hau ũguo no wega ũcoke ũtwĩre hihi kĩhonia kĩa maũndũ maya ma kũnina maũndũ maya ma kwĩrĩrwo na rĩngĩ matirahinga. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na mũtungatĩri ndigakĩriganĩrwo, okorwo nĩ mũreka civic education makanitha-inĩ, eh, no ngĩende mũkĩhe wĩra ũcio kũrĩa Karau gwitũ. Nĩ ndĩthiaga kanitha icio kũ, kũheana sensitization. He kanitha ndĩrarĩ ira harĩa eh, ĩgwĩtwo PCA harĩa Captain. Na ndĩrera youth ũhoro wa mentorship na kũmathomithia ũhoro wa watho na kĩndũ kĩretwo civic education nĩ kĩndũ important. Ona atongoria magĩũkaga kanitha kwaria harĩa mbere pulpit-inĩ rĩ, moragiei magatiga kandũmĩrĩri kangĩteithia mũingĩ ũhoro wa civic education nĩgetha mũndũ ũrĩa ohĩgĩrĩire akahota kũheana ũgĩ ũcio. President nĩwe tugaga symbol, nĩ rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri kana of national Rwa unity. Kũnyitithania bũrũri. Ĩĩ. Na president ũngĩrora katiba ĩno twĩ nayo na professor warĩ part ya gũthondeka katiba ĩno. President ũrĩa warĩ ho katiba ĩno ĩtanathondekwo, sorry, President Moi, ĩno yokire hĩndĩ ya Kibaki, no katiba ĩno yathondekirwo na marakara maingĩ mũno tondũ andũ maugaga ũũ tũtirenda, tũrenda kũhane ũũ. Ũguo katiba ĩno wonaga ũmũthĩ nĩ ta combination, no tuge combination ya marakara kana grievances kana mathũgũta ma andũ marĩa marĩ ho katiba ĩno ĩgĩthondekwo. Na nĩgetha nguonie ũrĩa Nĩ marakara na emotions nyingĩ. Ĩna emotions nyingĩ mũno, no experts nĩ magerire kũmĩthondeka kuma emotion icio makĩrora maũndũ marĩa important. Na nguonie handũ hamwe marakara makinyire piũ mũico. Andũ marorire makĩona ona tũtikuona, tũtikwenda kuona mbica ya mũndũ mbeca-inĩ, tũtikwenda kuona mbeca mbia ya Moi mbeca-inĩ. Makĩandĩka nĩ harĩ article ĩkĩrĩa ĩ katiba-inĩ yugĩte mbeca ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na mbica ya mũndũ. Nĩ kwarĩ na debate ĩyo. No wakĩrora wega ũkona mũndũ ta Kenyatta rĩ, ti mũndũ as a person, nĩ symbol ya independence. Hau tũtia nĩ twangĩkĩrire qualification tuge no angĩkorwo mũtongoria arũgamĩrĩire a symbol no ekĩrwo, no ũkorwo katiba nĩ yagĩcenjio hĩndĩ ĩmwe. No to magĩcenjie mũno tondũ kwĩna symbols nyingĩ mũno. Ningĩ hau no hagĩthũke tondũ no ũkĩrwo nginya ningĩ symbol ya mateso. Rĩu ningĩ hau akĩrehe thĩna. Reke njũke harĩa ha president. Ũhoro ũrĩa mũingĩ president athiĩ akĩanagĩra gũkũ bara-inĩ, ũrĩa njugire nĩ populism, nĩ maũndũ ma gũkenia andũ. Na maũndũ macio ũngĩririkana hĩndĩ ya President Moi, na nĩmo katiba yandiraga namo, nĩ athiaga handũ agatangatha minister nĩ abutwo. Ĩ mũthenya gatagatĩ ciakorwo ci news cia thaa 7 anga cia thaa 10, ma minister na ma PS na ma DC makorwo maikarĩte news-inĩ ũguo radio-inĩ maigue kana nĩ marabutwo. Mohoro mathira makauga sawa, ndinabutwo. Nĩ athiaga president akauga nĩ ndathondeka district haha ũguo. Na nĩ gwathondeketwo district nyingĩ mũno. In fact ũngĩrora ũrĩa counties iria twĩ nacio thaa ici ciarĩ districts, no nĩgetha cituĩke 47 nĩ kũrĩ na district ciatigirwo ikĩaga gũthondekwo ituĩke county ta Thĩka. Hĩndĩ ĩyo yarĩ district no ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ part ya Kiambu. Rĩu declaration icio ciekagwo o harĩa hothe president ekora. Na rĩu nĩ gwathondekaga wathani ũgakorwo wĩ mũritũ mũno tondũ aranĩrĩra ũndũ, ma expert rĩu makanjia gũcoka gũthiĩ gwaka gũthondeka maũndũ macokete na thutha. Gũthondeka policy. Gũthondeka policy. Na rĩmwe citiingĩraga wega. Rĩu katiba ĩgĩũka ĩkiuga okorwo nĩ ũhoro wa mbeca, hena article ng'ima ya public finance, ũrĩa mbeca cia bũrũri ciroragwo, ũrĩa consolidated fund, ũrĩa mbeca ici ingĩ ithiaga, maũndũ macio mothe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa president auga nĩ ndĩronire mbia, na ũngĩrora katiba gũtirĩ handũ president ahutanagia na mbeca. Ĩ we kĩrĩa ekaga nĩ gũcaina budget ĩhetũkĩtio nĩ mbunge, agatwarĩrwo harĩa agacaina hũthĩrai mbeca cia bũrũri na njĩra ĩyo. Ici ingĩ augaga atĩ nĩ aronire mbia, no okorwo nĩ kadiri arekire handũ arona tũbia oke agĩthondeke gabarabara. Ũguo professor augire tondũ no agĩkorwo na tũbia angĩthondeka bara rĩ, tondũ na ithuĩ no tũgĩteithagia gũita mahiga handũ rĩ, hinya wa president wa gwĩkĩra nginya rami ũguo rĩ, no akorirwo nĩ icio. No angĩkorwo nĩ mbeca cia bũrũri cigerete through the article on public finance. But how do we know so that accountability ĩgĩkwo tũkamenya ici nĩ ciake, Gũtirĩ. Ici nĩ iria cia PMF? Na njĩra hũthũ kĩrĩa ndĩrauga nĩ rĩrĩ, Public declarations, roadside declarations nĩ nĩ zero. Ta ta reke ngũrie, eh, ũmũthĩ ũngĩtuĩka mũmbunge wa Karau rĩ, kwa mũhiano rĩ, tondũ nĩ ndakĩigua wĩna matanya macio rĩ, na nĩ ndaigua he handũ ũitaga tũmahiga rĩ, rĩu hau ũitaga tũmahiga ũmũthĩ na mbeca cia kĩragũ rĩ, tũkamenya atĩa hena tofauti na mbeca cia CDF iria cigoka gũita rĩu tũmahiga na ciongerereka rũkũngũ? Tondũ mbeca cia CDF cikoragwo ona mũmbunge ndaranaga CDF nĩ ĩkoragwo there is a whole institution ĩranaga CDF kwĩna nginya CDF manager amwe ona mandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu eh, mũmbunge akoragwo eta patron na ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo budget-inĩ harĩ mbeca iria CDF yugĩte ici nĩ cia gĩthomo ici nĩ cia barabara ici nĩ cia 1 2 3 maũndũ macio mothe na nĩ ciĩkagwo audit nĩ auditor general. Alright. Ũguo mbeca ici president areranĩra na control of budget ndarĩ na control mm. itikaoditwo itihetũkĩtio nĩ mbunge we werĩrwo project ta ĩyo menya gũtirĩ kĩndũ werĩrwo. Alright. Werĩrwo hewa. Asante sana. Ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie eh, na ciugo cia mũthia mũthia hihi na njĩra ya kũheana kĩhonia na professor no wega ũhutĩrĩrie na njĩra nguhĩ hanini ũhoro wĩgiĩ governance na institutions mm. eh, bunge mm. eh, kana nĩ kũgwe gwĩte kĩgeranio nĩkĩo tũrona maũndũ maya mothe na, na institution ici ingĩ na njĩra nguhĩ tu mm. Reke tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwauga nĩ mũretha wathani na mũgathiĩ kwĩ raia mm. mũgeka campaign na mweka campaign gũgakinya hĩndĩ ya kura gũikio mũgaikĩrio e, nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ tũhana ta atongoria tũgakorwo twĩharĩirie kũruta wĩra na njĩra ĩroneka na kwĩrutĩra no tũngĩkorwo tũrathiĩ thirikari-inĩ kũhũra biacara kana tũrathiĩ eh, kĩrĩ- ah, mĩ- thirikari-inĩ gwethera mĩciĩ itũ tũmenye rĩu tũtireke bũrũri kĩ kĩhoto tondũ kĩ tondũ wathani nĩ mũbange ta rĩu ũguo wakirie kugaga gũtirĩ handũ president angĩhutania na mbeca angĩcoka anĩrĩre mbeca iria ndĩ nacio kana kĩ na nĩkĩo harambĩ ciarehaga thĩna mm. tondũ harambĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mbeca ciaku ndũngĩhũthĩra mbeca cia thirikari gũtwara harambĩ kũrĩa ũrutaga funding tuge ta charity ta US ũpronouncaga no kwaiyũria maratathi atĩ niĩ ndaruta charity ĩno mm. igacoka nake ex mũndũ wa magoti akarora charity ĩrĩa ũheanaga nĩgetha agakũhe relief mwena wĩgiĩ kĩ mm. magoti maku mm. so nĩ ũndũ formal rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte gũkũ Kenya rĩ o ũguo mũtungatĩri ekugĩte haha mĩario mĩingĩ tũraria nĩ ya gũkenia andũ mm. na you know, gwetha ngemi ta wa kahare nĩ ngemi tũretha na rĩu mwena wĩgiĩ gwetha ngemi rĩ ũgathũkia thirikari na ũkahe thirikari rĩtwa rĩũru tondũ ndwagĩrĩirwo kũhana ta wĩ mũtongoria gũkĩra ũkoiga ũndũ mm. ũtangĩhingĩka tondũ nĩ ũĩ wega atĩ at a certain level ya leadership Alright. mĩario yaku no ĩtuĩke kĩ mm. watho rĩu Alright. ngĩrĩkia ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ eh, mũndũ enda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ kuma igũrũ president nginya gũthiĩ na thĩ wambe ũthome gatiba itũ mm. nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩka na ũrĩa ũtangĩka Eh. kerĩ ũmenye spirit ya thirikari spirit ya thirikari tiwe mwene atĩ mũndũ kĩũmbe gũka kwĩraha atĩ nĩwe ũreka Alright. maũndũ maya mekagwo collectively nĩ nĩ thirikari Alright. weka maũndũ macio merĩ rĩ nĩ ũgũtwatha wega no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ rĩ- harĩ mũndũ kũnjũrĩtie kĩroko na ũnjĩtĩkĩrie njuge kaũndũ gaka akuga atĩrĩ twĩna mwĩhoko atĩ eh, wakorwo nĩ ũhoro wa maguta nĩ tũgwetherwo kĩhonia ũhoro wa maguta twina mwihoko tondu katiba itu ni tuhete mwihoko ucio no tutirĩ na mwihoko na leadership ĩrĩa ĩkĩ Alright. ĩho kĩrĩa Alright. twĩ nakĩo rĩ twĩna mwihoko nĩ gũgũka leadership ĩngĩ Alright. tayo ngũgwetete hau Thank atĩ you. leadership ĩyo nĩ gũtũtwara kũrĩa twagĩrĩirwo Ĩĩ. gũthiĩ Alright. rĩu ũguo hĩndĩ ĩyo ngĩgakwĩra tũgĩthure matha Eh, asante sana. Thank you, thank you. ndũgakĩona ũkamenya harĩa nyumĩte githĩ ndũkamenya harĩa nyumĩte Nĩ nĩ ngamenya. Ĩni. Eh, Nĩ ndona harĩa umĩte. nĩwona harĩa gakorwo ngerete Eh, ndĩna ndagĩka igĩrĩ ndigĩtie na ndĩrenda ndĩciganie ndagĩka ĩmwe eh, bishop ũkiuge ũhoro na ndagĩka ĩmwe wakiri nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie Ah, thengiũ mũno na nĩ ngwenda kuga thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ institutions kũrega wĩra kũruta wĩra ũrĩa ciathĩtwo irute Tondũ akorwo he institution ĩbĩrithĩtie kana ĩgũithĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno nĩ mbunge itũ. Na nĩ tũrona thĩna mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa mbunge yarega kũruta wĩra ũrĩa yathĩirwo, yaruta wĩra wa executive. Makenagie president, makenagie thirikari, makarega kũrutĩra Wanjikũ wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno mũno mũno. Thank you. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ judiciary. Judiciary itũ harĩa rĩu ĩkinyĩte, twarĩ na imani nayo na njĩra nene mũno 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 mũno. No rĩu matua marĩa maratua, macira marĩa maratwarwo magoti-inĩ, nĩ maronania nao nĩ marate mwerekera Thank you. na tũkona ta gũtarĩ kwega mũno. Asante. Thank you. Nĩ ngatho mũno mũno wakiri rĩu wĩna sekondi 40. Ona ngũhũthĩra 35. Asante. Thengiũ mũno mwĩroreri nĩ kwĩrorera gĩbindi gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tagwo baratha ya Kameme. Baratha ya Kameme. Ĩĩ. Na andũ akwa nyendete mũno a kũrĩa Karau, kũrĩa Mĩrangi-inĩ, Rũriĩ, Kaimbaga, Karau na Kanjuĩrĩ, nĩ ndĩmwendete mũno. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũhinga nakĩo nĩ atĩ mũndũ agĩthiĩ kũria wĩra, na noguo professor ekugaga, mũndũ ambe aikare thĩ arore job description. Warora wone gũtuĩka president wagĩrĩirwo kũ operate kana kũruta wĩra na mawatho maya. Wona nĩ ũkũhota, rũgama president. No ũngĩrora wone harĩ handũ harĩ kũhĩnga, tigana naho. Alright. Nĩ ũmũthĩ ũngĩnjĩra nĩ ũkũndĩha nginya mirioni 10 o mweri nduĩke ndagĩtarĩ thĩnjage andũ, niĩ ndingĩoya wĩra ũcio. Alright, alright. Tondũ ndingĩhota. Nakuo mawĩra maya mangĩ, ũguo mũtungatĩri auga, ambunge aitũ, rekei tũtware atongoria mbunge mekũhota kũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo mbunge wa gũthondeka mawatho na wa kũ interpret kana gũthoma mawatho. Thank you. Na atongoria mena ũcamba mategwĩtĩkĩra kwĩrwo nĩ president hetũkiei haha, hetũkiei haha, mũhinyĩrĩrie andũ anyu, mũhetũkie mawatho megwĩkĩra magoti kũrĩ andũ anyu, kũrĩ andũ a nduthi, ũcoke ũmere nĩ megwĩkĩra maguta ma tawa. Aca. Alright. Thank you. Asante. Thank you. Asante. Ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau ũguo na nĩ ngatho mũno mũno. Ndereti ĩyo no twende kũmĩraihia gũkĩra ũguo, no mahinda namo marathiĩ ũguo matuonetie mũgongo. Asante sana wakiri, prof na bishop. Rĩu no ndĩmwĩtire na taito cianyu nĩguo tũ summarize. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na Mũmbi wa Chege nĩ egũkorwo agĩũka haha ũguo nĩguo akorwo agĩtũmenyithia bũrũri ũrĩa wagĩtinda. Nĩ ngatho mũno mũno na arĩa matwarĩria thĩinĩ wa nenda citiganĩte cia ũkinyanĩria. Nĩ njũ Mũmbi nĩ egũkorwo na kanya ga gũtũmenyithia ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ ithatũ ũguo. Asante sana, ũtukũ mwega. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri 2 Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 kũrĩa Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Busheru, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MCs Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D, Jonato Gĩkonyore. Kũingĩra nĩ Alibud 1500. Tickets for 2, 2500. Bogi of 5, 6500. Gũra tigiti waku kũgerera star 826 star 35 hash. Mathaga Festival 2.0. Tukutane jamaa. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on kila game ina matter. Reconnect now. Dial star 423 hash. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. School's out, fun's in, adventures on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it. And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. Waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. Bushrai, he's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Ngatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ baratha ya Kameme na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. Watoto waletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa watoto wanahara. Aikari a Ngomeni Mombatha gũtara hathara kũrũmĩrĩra mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene mwena ũcio. We should have time to go to the legal aid clinic to be told about probate and administration, land cases. Mũnene wa watho kuga ceceni cia mathomo ma ihoto cia ohwo nĩ ikũhingũrwo thera-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Mũtongoria wa DCP kuga thirikari nĩ ĩrathutũkania Akenya arĩa maranyita mũng'ethanĩro mbaru harĩ ũheani wa ibandĩ. Na mũtongoria wa bũrũri kwambĩrĩria icera bũrũri-inĩ wa Italy. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũkĩambĩrĩria, aikari a Ngombeni wodi-inĩ ya Junda kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu maratara hathara thutha wa mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena wa gĩcũa-inĩ. Mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte barabara nyingĩ gũthũka, aikari aya makiuga ona thengia wao gũkorwo mahũrĩte riboti kũrĩ thirikari gũtirĩ ũteithio marĩ maramũkĩra. Mbica ici nĩ aikari a Ngomeni wodi ya Juda kaunti ya Mombatha kũrĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Aikari magĩtara hathara nene kuona indo ciao nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ hamwe na magĩtigwo matarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba ciao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro ũyũ. Mvua hii ni ya tangu jana kama mnavyoiona. Jana tu mpaka leo watu hawana mahali pa kukaa. Mvua hii hatuathiri, watoto waletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa watoto wanahara. Aikari aya moigĩte ona thengia wao gũkorwo mahũrĩte riboti kũrĩ thirikari gũtirĩ ũteithio monete, makiuga mũiyũro ũyũ wa maĩ waga kũrehe mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko. Yaani tungependa sana serikali itupe suluhisho la kudumu. Serikali kama wangetoa drainage, tukapata drainage, na hata pia vile vile wangetuwekea saruji na mabomba pia yangetolewa, pia watu wangepata makazi mazuri. Asia Chingo na Albert Yaguda nĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Ngomeni makiuga mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ gũthama mĩciĩ yao. Msaada kwa serikali ni kutupatia drainage ya kutoa hii maji ikipeleka baharini, ndio pia wakazi wapate nafuu ya haya maji, lakini bila hivyo bado tuko kwa shida kama hizi. Waheshimiwa wetu hawa hawataki kutuangalia usalama wetu wa maji. Siona maji venye yanajaa huku. Sawa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa county ije tusaidie kwa sababu maji hapa si pekee yake, kuna mpaka huko ndani ndani maji yamejaa, watu wana, tunaomba usaidizi. Waheshimiwa waje waangalie kama watatutengenezea barabara, maji angaliwe mali yatapelekwa bana. Belesa Soita ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda kuma gĩcigo gĩkĩ augĩte nduthi nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũthondekithia kuona barabara cia mwena ũyũ nĩ thũku, makiũria thirikari cia matũra kũmateithĩrĩria. Hata kuna watu wengine ukiingia kule ndani ndani, kuna wengine wamegura, wamehama makwao, na ndio hali vile mnaona, ndio hali hii. Ukiingia ndani ndani huko kwa ndani ndani huko kote kote ni maji tupu, ndio hali ya juu. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawajui usiku watalala wapi kwa sababu wenyewe bado kutanyesha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Na rĩu ohwo njera-inĩ nene ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgĩa na mĩeke ya kwamũkĩra mathomo megimainie na ihoto ciao thutha wa wabici ya mũnene wa watho kũrugũria wabici ya mathomo maya njera-inĩ ya Naikuru. Matongoretio nĩ mũnene wa watho Dorcas Oduor. Maabitha ngũrani nĩ maugĩte ceceni ĩno nĩ gũteithia ohwo kwamũkĩra mathomo na kũhota gwĩtetera makĩria rĩrĩa magũmĩrwo nĩ macira igoti-inĩ. Oho rũhonge rwa mawakiri LSK nĩ mathingatĩtwo kũnyitanĩra na wabici ĩno na kũheana mathomo megimainie na watho njera-inĩ ici. Ceceni ici itanyĩtwo kũhingũrwo njera-inĩ nene guothe bũrũri-inĩ. Njera-inĩ ya Naikuru mũnene wa watho Dorcas Oduor augĩte kũhĩmbĩria kwa ũhũthĩri wa tekinoronjĩ harĩ kũngania ũira nĩ iteithĩtie haraya harĩ matua ma macira marĩa marĩ magoti-inĩ. The defenses we used to rely on, I was not there. I did not carry a panga. Will not be there when there is a CCTV camera playing how you committed the offense. So we have to be very careful. That the normal defenses that we used to have are now going to fall by the way. Because of technology, law enforcement is going to make it easy to prove offenses against you. And that is the more reason that you should equip yourself on even how you can fault a CCTV recording. Oduor augĩte ceceni cia gũteithia ohwo harĩ gũtaũkĩrwo nĩ ihoto ciao nĩ ihingũrĩtwo kaunti-inĩ cia Kitui, Machakos, Nairobi na Nakuru na itanyĩtwo kũhingũrwo njera-inĩ nene guothe bũrũri-inĩ. We should have time to go to the legal aid clinic to be told about probate and administration, land cases, any other case that you have. Because the office of the Attorney General is supposed to inform you of all the laws. So when we have our state council here, anybody can approach them, they will give you information. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya njera nĩwe ndagĩtarĩ Salome Baeko augĩte njera cihũrĩte ekũĩrwo matatuĩrĩirwo macira mao ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njera gũkorwo na namba nene ya ohwo mũgarũ na ũrĩa gũbatiĩ. Establishment therefore and expansion of legal aid services within our correctional facilities will significantly bridge this gap. It will also impact on decongestion and rehabilitation by addressing legal bottlenecks, delayed appeals, and lack of information. This initiative will go a long way in reducing congestion in our facilities. An inmate who understands their case moves through the system faster. An inmate who accesses NDR may also be able to resolve issues without returning to court. Beako akiuga kũhingũrwo gwa ceceni ici nĩ gũteithia kũhanyũkia macira marĩa makwamĩte nĩguo kũnyihia namba ya ohwo njera-inĩ. Will significantly bridge this gap, and we thank you most sincerely, Honorable Attorney General, for this initiative, and we encourage you, we do have space to roll out this program in all our other 135 correctional facilities, and we promise to give you all the assistance you need, both by the Kenya Prison Service as well as probation and aftercare. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩaugĩte kũrĩ na mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ ũheani-inĩ wa ibandĩ icigo-inĩ imwe cia bũrũri na makĩria iria irekwĩrwo nĩ ciumanĩtwo na ũtongoria wa thirikari. Gachagua ningĩ nĩorĩtie honge cia ũgitĩri ciĩtheme kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ ayuthi arĩa mabangĩte mĩrũrũngano ya gũtetia mathogora ma maguta mũthenya wa rũciũ. Nĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa DCP gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama gĩkĩ kũrĩa Gachagua o rĩngĩ ang'etheire thirikari ya President Ruto. Gachagua arauga mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura ĩgĩthiaga na mbere kũrĩ na mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ ona ihinda rĩrĩa ibandĩ iroya kũrekererio icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Our young people are being denied IDs. In Nakuru, communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. Nĩ kumana na mũthutũkanio ũyũ rĩu Gachagua augĩte nĩ egwĩtia mĩrũrũngano ya gũtetia mũbango wa ũheani wa ibandĩ. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. And we are putting the Registrar of Persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Gachagua agĩtetera acũngĩte ayuthi mũhera wa kwĩingĩrania mũtaratara wa kuoya kura wa Niko Kadi akiuga nĩ harĩ kĩihũ kiumbĩkĩtwo na ndekũreka thirikari ĩhande iremithia. The real transformation of this country will take place on the ballot box, and the tools of change that you need is the ID and the vote. I want to ask all the Gen Zs in the remaining 9 days to come out in millions and register as voters. Na rĩrĩ, ikundi cia ayuthi cia gũtetera mũingĩ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre itanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Gachagua orĩtie borithi metheme kũguraria ikundi ici. Ikundi ici iratetia kwambatĩrio kwa mathogora ma maguta, mĩrũrũngano ĩrĩa borithi kũgerera kamanda wa Nairobi Issa Mohammed augĩte ti metĩkĩrĩku kĩwatho. The CS Interior is the weakest link in the security of our nation, both internally and externally. President William Ruto and Kipchumba Murkomen are hosting war criminals from Sudan, and they are ones who supply weapons for murder and butchering of women and children in the Darfur region. As we speak, war criminals facing international sanctions, Hemeti and his 4 wives, they have been issued with diplomatic passports by Kipchumba Murkomen. John Mwaura atanyĩtwo gũkang'ethanĩra na gavana wa ihinda rĩrĩ Kimani wa Matangi kĩhĩtahĩtano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũcindani mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩ aheanĩte mũkana wa gũtwara igoti-inĩ atongoria arĩa marauga nĩ agũrĩtwo nĩ thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ a kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi, Oburu nĩ ateanĩirie riboti cia atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũmerio nĩ kĩama kĩa UDA, akiuga ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka kuona gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri-inĩ. Ona gũtuĩka ndanagweta marĩtwa ma arĩa makoretwo makĩmũkuruhania na gũkorwo agũrĩtwo nĩ thirikari, mwena wa mũng'ethanĩro ũmwe wao arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrekereria mĩario ĩno. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga akĩheana mũkana wa gũthitanga atongoria arĩa makoretwo makiuga nĩ mũgũre nĩgetha matarĩrie agũrĩtwo mbeca cigana. Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Kĩgomano-inĩ kĩa mbeũ njĩthĩ gĩa kĩama kĩa ODM gũkũ Nairobi, Oburu nĩ ateanĩirie arĩa marauga kĩama gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ gĩgũkorwo kĩmeretio nĩ kĩama kĩa UDA, no na gũkĩrĩ ũguo auga no nginya maiyũkie ũtongoria me wika kana ũnyitanĩri na kĩama kĩngĩ mwaka wa 2027. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM hawezi kufanywa nini? Hawezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Lakini tunataka tukienda mbele, tukifika next year 2027, chama chetu ni lazima itakuwa kwa power, itakuwa kwa power either alone au with other parties. Lakini ni lazima tuwe kwa power. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ magĩthiĩ na mbere gũkinyĩrĩria ũkanarũgamia ahũranĩri iturwa-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Nairobi. Ukiongea kuhusu party leader wetu, fanya heshima. Party leader hajatuma mtu yoyote. Kama nyinyi mnataka kuregea, regeeni kwa amani katika chama. Musitafute sababu yoyote ya kusema ati tuliwatuma. Hakuna mtu amewatuma. Munataka muregee, regea. Hamutaki kuregea, nendeni kwa wale ambao kwamba walikuwa wakimtusi baba kutoka zamani, tujue msimamo wenu uko wapi. Pia in Nairobi, hii uchaguzi ambayo inakuja kutoka MCA itakuwa ni ODM. Na rĩrĩ ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na UDA yonekanĩte kwenyenyeka, amwe ya atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ mahete mũkana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa ĩragĩra ODM gĩtĩo. Na nataka niambie huyu SG wa UDA, yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli. Kuna lugha ningesema, lakini kwa sababu ya heshima sai kusema. Na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩake bũrũri-inĩ wa Italy, icera rĩrĩa egũkorwo agĩcemania na atongoria matiganĩte kuma bũrũri-inĩ ũcio. Ũmũthĩ agĩcemania na President wa Italy Sergio Mattarella, nĩ aigĩrĩire mahũa mbĩrĩra-inĩ ĩmwe ya Piazza Venezia arĩ kĩririkano kĩa mbirarũ arĩa makuire hĩndĩ ya mbara ya mbere ya thĩ. Matthew Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ wa Italy, President Ruto ambĩrĩirie icera rĩake na kũigĩrĩra mahũa kaburi-inĩ ya Piazza Venezia arĩ kĩririkano kĩa mbirarũ arĩa makuire hĩndĩ ya mbara ya mbere ya thĩ. Thutha ũcio President acemania na mũruna wake wa Italy Sergio Mattarella ũrĩa ũmũnyitire ũgeni thingira-inĩ wa iregi wa Quirinale Palace. Kũringana na barũthi wa Kenya Italy Frederick Matwang'a, Ruto ho nĩatanyĩtwo kũgĩa na mĩario na Prime Minister wa Italy Giorgia Meloni. Nĩ icera rĩtanyĩtwo gwĩkĩra hinya ũiguano wa Kenya na Italy, makĩria guoka nĩ wonjoria na ũigithia sekta-inĩ itiganĩte. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa kwĩ makambuni maingĩ ma Italy, na icera rĩa Ruto rĩtanyĩtwo kwagĩrithia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na ithurano cia gũcagũra arũgamĩrĩri a mbeũ njĩthĩ nĩ itanyĩtwo gũtabanio guothe bũrũri-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio nĩ ministry ya mathako na mbeũ njĩthĩ rungu rwa National Youth Council. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Fikirini Jacob, nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 18 na 35 na arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura marĩ na mweke wa gũcagũra arĩa mekwenda mamarũgamĩrĩre. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Gatagatĩ ga tarĩki 5 na tarĩki 27 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩguo ithurano cia gwetha arũgamĩrĩri a mbeũ njĩthĩ igatabanio, mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũcagũra andũ arĩa marĩ na mwĩhoko nao mamarũgamĩrĩre. The ward level up to constituency and lastly with the National Youth Council Congress elections that is at the national space. Mĩhang'o ĩno ya ithurano ĩcoketio thutha wa gũkorwo ĩrũgamĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 14 na kũringana na thirikari nĩ atĩ gũkinyanĩrio gwa ithurano icio nĩ gũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũgĩa na arũgamĩrĩri arĩa marakũrana maũndũ marĩa marabatarania. For over a decade, young people across the country have lacked a fully constituted and representative council elected through the national process. The current exercise therefore represents not just an administrative step, but a long-awaited opportunity to restore structured youth representation across our country. Ithurano ici iharĩrĩirio nĩ kanjũ ya National Youth Council kũrĩa mũigana wa mirioni 165 itanyĩtwo kũhũthĩka. Mobilizing resources to support youth programs, promoting research on youth issues, and acting as a voice and a bridge between youth and government, private sector and civil society. Ndio hii fursa ya vijana kujiwakilisha, kujipigia kura, na wewe wao ndio waamuzi wa maisha yao na wa maendeleo yao kama vijana hapa Kenya. Andũ arĩa marĩ na mweke wa gũthurana nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 35 arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. The elected delegates comprise the top 3 male and top 3 female candidates based on votes received. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ na mathako Fikirini Jacobs hamwe na ũguo orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwĩhĩtahĩtanĩra iturwa iria irĩ ho. Asante sana. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na tukirika iharo-inĩ citũ, timu ya bũrũri ya mũbira wa ngwenya ya athaki 7 Shujaa mabangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa A mbĩtĩka-inĩ cia raundi ya kerĩ cia World Rugby Championship bũrũri-inĩ wa Spain. Shujaa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ hamwe na South Africa, Great Britain na Australia mbĩtĩka-inĩ ici iria ithakĩtwo raundi ĩmwe iria Shujaa marĩkirie namba 7. They send it back wide, and this time Kenya by a ball back in hand, and they're going to run it straight in. It's going to be Dennis Abukuse who gets Kenya on the board first off, and they're back in the game on Kenya. Here's Safari in midfield. Quick stepper, but Brady Rush reads him and puts him on the deck with power. They got a penalty here. Now they're going to go quickly. Sammy Asati. 10 assists in 7s 2, led all players in that department. And now Kevin Wekesa is a big unit, and he hammers it down for Kenya. Come off. They'll check the sideline, they'll check the grounding, but that looked pretty good live. Oh, I think it did too. Now, Pancho. This is all raw power from Kenya. Look at that. I think that's good. Yep. You may award the try. Thank you. He's got Bradley Tocker and Robbie Rush on his back, and he's carried them both over the try line, has big Kev Wekesa. Up to the floor, Onyala gets it away. New Zealand seemingly just happy to allow Kenya to have possession and go through the passes here, trusting their defensive line. Abakusi, nice offload over the shoulder to Onyala. One more pass might do it here for Kenya. Now an opportunity for Asati, and he finds Nigel Amaitsa, who will run clear, and Kenya are back in this one. That should be 7 points. Not done. Na rĩu Celestine Nsanzuwera kuma Rwanda nĩoete ũtongoria wa raundi ya mbere ya macindano ma Sunshine Development Tour marĩa maingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Thika Sports Club. Nsanzuwera atongoretie na under par 4 mbere ya Michael Karanga wa Duberi Golf Club gũkũ Mohit Medirata akĩrũgamĩra namba 3 mbere ya macindano maya kũrĩka rũciũ. Go. Sawa. Nyingine moja. Asanti. Aya, asanti. Eh. Unaweza smile towards the camera. It's a video, it's a video. Thank you. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no wona twacokereria nĩ tũgũkorwo na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Bosco Kĩũra nĩgetha tũkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria megimainie ũteti tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti ĩyo. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri 2 Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 kũrĩa Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Busheru, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MCs Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D, Jonato Gĩkonyore. Kũingĩra nĩ Alibud 1500. Tickets for 2, 2500. Bogie of 5, 6500. Gũra tigiti waku kũgerera star 826 star 35 hash. Mathaga Festival 2.0. Tukutane jamaa. Mũikari wa Meru nĩ wĩharĩrie nĩ ũndũ wa thabuni wa Ushindi Multipurpose Bar Soap. Thabuni ũrĩa ũkũheaga ũtheru wa mwanya, nĩ mwega harĩ kũhũra nguo, gũthambia indo na gũthambia nyũmba yaku. Gatano gaka tarĩki 24 Meru FM hamwe na thabuni wa Ushindi nĩ magakorwo na mega road show kwambĩrĩria Nkobo, Gakoromone, Meru Town, Makutano na Kianjai, na nĩ magakorwo na iheo nyingĩ mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na atangathi a Meru FM nĩo Sirivana na Nkirotewa Nyeusi, na no gũgakorwo na rwĩmbo rũnene mũno kuma kũrĩ Florence Karani na mũcanja mũno nĩ Zangalewa Troupe na Hype G. Ushindi mara that that. School is out and the fun is in. Feast your eyes and your kids' hearts on a feast like no other with Star Times. Wow, that's amazing! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Say yes to playful giggles on Baby TV and Jim Jam, a world of adventure on CBeebies, and learning that feels like play on Mindset Learn. The magical worlds of ST Kids Plus, ST Tunes, and non-stop action on Toonami and Boing. There's something for everyone. Live La Liga and Bundesliga action, blockbuster movies on ST Movies and Z Cinema, and captivating drama on Gangs of Manila Season 3. Download the Star Times On app to stream live on the move. Star Times, enjoy digital life. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri 2 Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 kũrĩa Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Busheru, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MCs Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D, Jonato Gĩkonyore. Koigera nĩ Alibad 1500. Tickets for 2, 2500. Bogi of 5, 6500. Gũra tigiti waku kũgerera star 826 star 35 hash. Mathaga Festival 2.0. Tukutane jamaa. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama Skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Tuesday on the Gen Z Manifesto, majamaa, ile kitu iliwapeleka streets in June 2024 imerudi. We shall announce further measures to the people of Kenya to force William Ruto and the National Assembly to act. Rigiji should be calling for mass action against Trump and the war criminal Netanyahu. Msiingize siasa za kuenda kuwahadaa wa Kenya na kusikiza propaganda. Mafuta imepanda. Is it a system failure or just promises not delivered? Tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy, ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Wakenya wamejaa ngori na ni mbaya, wamejaa ngori. Nahimiza rais wetu aangalie Wakenya. Hiyo rate wameongeza nayo, wameongeza pesa mingi sana. Maisha imeenda juu sana na wananchi hawana pesa. Ni Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Wewe. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga obici na ndarĩeka stoko kenda cia ũtukũ. Hũmũka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tũkarung'a ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Mwonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra na niĩ Wahu wa Karĩithi na niĩ Wangarĩ wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno nĩ baratha ya Kameme. Nĩ twarĩkania na mohoro kwa ihinda rĩrĩ, nĩ wega tũkorwo tũkĩrung'a maũndũ maigana ũna marĩa marathiĩ na mbere, tũkorwo tũkĩmenya bũrũri ũgũikara atĩa. Twĩna mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, mũndũ ũgwĩtwo Bosco Kĩũra, nĩwe twĩ nake. Ũhoro waku Bosco? Nĩ mwega mũno. Embu kũhana atĩa? Embu nĩ kwega mũno. Yes. Rĩmwe kũraura mbura na rĩmwe ndĩregana ĩkaura, rĩmwe ndĩraura. No nĩ aiguire meteorological department yauga mũico wa mweri ũyũ kwabata kura mbura nyingĩ na andũ nĩ mamĩetererete na njĩra nene. Ĩni. Ndũkegeithie mwĩroreri wa Manyata. Andũ a kũrĩa Manyata nĩ namũkethia. Niĩ mbĩtagwo Bosco Kĩũra na nĩ wega mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha tũnyitanĩre nawe tũbote kwaria ũhoro wa maũndũ ma Embu. Ngenda gũkethia njamba cia beba beba ciĩ varĩa Embu ona cia boda boda, ona mũthuri ũmwe wĩ varĩa wĩtagwo Kĩmotho wĩ vandũ vetagwo Kathangari, na pastor wĩ vau Embu town wĩtagwo Wanjũkĩ. Nĩ andũ mamũroragĩra mũno Kameme. Asante sana. Thank you. Thank you mũno makĩria Bosco Kĩũra. Na tũkehoka atĩ andũ a Manyata na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na kuoya kura. Na hena mĩario mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akorirwo akĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ, na akorwo akiuga atĩ thirikari nĩ ũrathutũkania mũingĩ, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, auga atĩrĩrĩ, icigo iria itaranyita kana ironekana itiranyita thirikari mbaru, ibandĩ ciao nĩ iraikaririo mũno mũno makĩria, kana nĩ iraikario mũno makĩria ũkĩringithania na icigo iria hihi maranyita thirikari mbaru. Ndiramenya kana mĩario ya Gachagua ĩna mũthingi o wothe. Ndeto icio ndikuo ciĩna mũcingi wa guothe, nĩ tondũ ta rĩu ũkaroria IEBC mbere mbere ĩkoretwo ĩkĩvecana mwanya kũrĩa ĩravecana nginya kura kumwe nĩ maravira ibandĩ ikavecanĩrwo kuo. Ũgacoka ũkethera ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩvo mũnene nĩ atĩ kwĩna andũ mathire moca ibandĩ No nginya ũmũthĩ matianaigĩra. Koguo ũkethera mũndũ agĩrire kĩbandĩ na ibandĩ ikoretwo ciĩ maobici-inĩ ma thirikari na matianacioca. Allegation ya kuga kwĩna kũndũ kũravecanwo ibandĩ na itumbĩ kana na njĩra ya kũmwe gũkavecanwo kũngĩ gũtakũvecanwo, ndigwĩtĩkia nĩ ũma. Nĩ tondũ ta rĩu thĩinĩ wa Embu County no nĩ kwĩna registered voters makĩria ma 15,000. Though Embu County is among list ya county iria ndĩronire ciĩ na gũkũ top, top last, ciĩ last kana gũkora ciĩ nthĩ mũno ona wocani wose wa kura no ũkethera kura kũndũ kũrĩa gũkoretwo kwanja gũtarĩ na kura nyingĩ ta Turkana, Samburu, andũ makoretwo mena mathĩna acio nĩ takwa maroca kura nĩgetha macenjie maũndũ marĩa makoretwo makĩma affect. Koguo ndikuona kwĩna basis cionthe cia kuga thirikari no ĩkorwo ĩkĩvecana ibandĩ kũndũ kũmwe na ĩmwe ĩtakũvecana. Rĩmwe nĩ twaragia maũndũ mena evidence, maũndũ factual na maũndũ mangĩrũmĩrĩrĩka na maũndũ mũndũ angĩ akabĩrwo nginya igoti-inĩ angĩthiĩ akauga nĩguo nĩraugire. No Bosco, ũngĩtarĩria atĩa tondũ ti rita rĩa mbere kũigua ũũ na nĩ tũkoretwo tũkĩigua na atongoria angĩ ona mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti cia kĩrĩma-inĩ, ũgakora atĩ kaunti ingĩ rĩ, tuge ta Rift Valley rĩ, IDs kana ibandĩ nĩ irauma na within 2 weeks gĩbandĩ nĩ kĩauma, no kũndũ kũngĩ mũndũ athiĩ thutha wa mĩeri 2, thutha wa mĩeri 3, gĩbandĩ gĩake gĩtirĩ kĩrauma. How do you explain that? Ta rĩu kĩndũ kĩa mbere, ũndũ mwega thirikari yekire for the last, nĩ yaugire in the next 6 months kana no, hĩndĩ ĩyo gũkorwo kwĩna woci wa kura, ibandĩ itirarĩbua. Koguo andũ amwe nginya kũraya kũthiĩ matagũkorwo matagwoca kura nĩ ũndũ wĩna kĩeva mũno. Ũndũ ũngĩ nĩngenda kuga ona tũkĩaragia ũhoro wa ibandĩ, by the way, nenda kuga Tuko Kadi project ĩno ya kana initiative ĩno ya gũkorwo kũrarĩ Tuko Kadi na atuĩrie mũno Tuko Kadi, andũ arĩa mararia ũhoro wa Tuko Kadi mara campaign wao nĩ andũ arĩa mena kura. Ta rĩu ngagũkũria, kana wĩna kura, we wĩnayo na niĩ nĩnayo, na ũkethera nginya andũ arĩa mareka campaign nĩ maravĩtie rĩmwe makĩaria ũhoro wa Tuko Kadi nĩ ũndũ initiative ĩrĩa yocerwo nĩ andũ a thirikari kana a opposition. Ngũbe mfano, ta rĩu mũndũ ũthiĩ gwocithia kura University of Embu kana nginya ava University of Nairobi, ũkethera mũthenya ũrĩa kwĩna campaign ya andũ a mũng'ethanĩro, andũ arĩa mara youth ĩrĩa support thirikari tĩthiĩ gwĩka atĩa, gwoca kura, gwoca kandi. Why? Ndeto icio itimakoni kana mũcemanio ũcio nĩ wa andũ a mũng'ethanĩro. Mũthenya thirikari kana andũ wanasiasa ma associated na thirikari marocithia kura, ciana cia mũng'ethanĩro nacio cithiĩ gwĩka atĩa, gwoca kura. I think ndeto ĩno ya Tuko Kadi ĩngĩthiĩ na mbere ũguo ĩrathiĩ, ndikuona nĩ ĩrateithia mũno ũhoro wa gwoca kura, na nĩkĩo tũngĩũria mbeũ mbĩthĩ, mbeũ mbĩthĩ ĩno, by the way, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, mbeũ mbĩthĩ ĩno ĩratuĩka ĩbatiĩ gwoca ibandĩ ĩkũ? Nĩ tondũ rĩu the more twabata gũkorwo tũrathiĩ kwarĩria andũ moce kura no already marĩ nacio, no ti mbeũ mbĩthĩ ĩno ĩbatiĩ gwoca kura ĩ thĩinĩ wa macukuru, ĩ thĩinĩ wa even during the end of this year ciana nĩ ciocaga ibandĩ, ciana iria ciĩ form 4. No kethera andũ arĩa mabatiĩ gwoca ibandĩ nĩ arĩa marĩ college, universities, TVET na kũndũ ta kũrĩa, na nĩ monu initiative cia IEBC ikĩthiĩ gwocithia kura iria na ikathiĩ kũndũ kũrĩa. No challenge ĩrĩa ta rĩu ĩkoretwo ĩho, to give you an example ya kũndũ ta Manyata, for example ya Manyata, Manyata ĩ wondi ithathatũ na kwĩna kits ikoretwo ciĩvo ithatũ na irathiũrũka in those wards. I think ĩngĩrakoretwo ĩ njĩra mbega na nene na kũgocithia andũ aingĩ mũno a kura korwo ta rĩu kũrarĩ na macini ĩmwe each and every ward. Njĩra ĩyo nĩ ĩngĩrateithia kura ikore ciĩ wocio wa kura ũkore wĩ kũndũ wĩ raithi na gwĩ kũndũ kwingĩ, but ũkethera ona rĩmwe nĩ wĩthagĩra mũndũ ũcio ũrocithia kura wena gadget ya gwocithia ya IEBC, rĩmwe ekarĩte hau ewenga, ũgathiĩ kũrũria namba imwe ũkethagĩra mũthenya ũmwe mocithia andũ erĩ athatũ. So I mean, nĩ wega tuge ũma, nĩ wega andũ mere mbeũ mbĩthĩ, o mũndũ wĩna mwana mbeũ mbĩthĩ nyũmba gwake nĩ athiĩ oce kĩbandĩ na oce kura. No ũguo kuga ũhoro wa ibandĩ atĩ gwĩ kũndũ ũravecana na itumbĩ, ndigwĩtĩkia ndeto ĩyo nĩ ya ũma. Kũringana nawe, tondũ kũringana na IEBC matirahingia namba ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkithia o mũthenya. Nĩma. Kũringana nawe, IEBC nĩ ĩkĩte ha kũigana gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra mbeũ njĩthĩ aya gũkorwo makĩyandĩkithia? Mbeũ mbĩthĩ, IEBC, by the way, mwanake ũrĩa wathondekire Tuko Kadi naye mugu IEBC ĩna out of budget yayo, nĩ mangĩarũmire kamanja kanini manongere mwanake ũcio, tondũ wa mbere mwanake ũcio augire ndaĩ wĩra na nĩkĩo okire na ndeto iria cia Tuko Kadi nĩgetha wanake rĩu kana mamũtue at least ambassador wa ndeto ya ndũ ya Tuko Kadi. No ũkona ndeto ya Tuko Kadi kuma yakinya vandũ yocererwo nĩ kila mtu. We are not saying mwanake ũcio abatiĩ gũkorwo na monopoly ya Tuko Kadi, no ti rĩu Tuko Kadi nĩwona nĩ yatuĩkire ya kila mtu, na rĩu nakwĩra wega ũkarũmĩrĩria wega andũ arĩa makampeina ũhoro wa Tuko Kadi makorwo me andũ arĩa mena ibandĩ. IEBC nĩ ngerio not IEBC can do more. Nĩ tũra expect moving forward kana tũkĩthiĩ na kũu mbere, IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩna advert iria cia kũ advertise TV-rĩ, kũ advertise nĩ makageragia mũno mitandao nĩ monaga Facebook, Instagram na maũndũ marĩa mengĩ. No wanakũna bana ũguo, IEBC nĩ ĩrenda ona mĩthenya nĩ yatigara ĩno ya gũka kũbingwe, makorwo mena initiatives nginya o enyewe IEBC, self initiated cia IEBC, no ti cia mbeũ mbĩthĩ ntheri kana cia atongoria a siasa, tondũ nĩ mostly andũ acio nĩ makoretwo magĩ push agenda ya tuko kadi kana ya gwoca kura. No IEBC ũguo ũguo nauga nĩ marenda moving forward mongerere gadget ino cia gwoca ibandĩ, cia gwoca kura, na IEBC nĩ ĩrenda ĩkorwo ĩna collaboration mbega makĩria gũkĩra ũguo meneo though na kwĩra wega nĩ monu kũrĩa marocithia ibandĩ nĩ kũrĩa marocithia kura nĩ matũmanaga andũ a ibandĩ magakorwo magĩocithia. Bosco, ndiramenya hihi kana kwĩna ũhotekeku hihi mũingĩ kana andũ amwe mararega kwĩyumĩria tondũ kwĩna trust deficit ĩho na kana mwĩhoko na IEBC, hihi andũ amwe magakorwo matirĩ marahota kwĩhoka kamĩtĩ ya IEBC 100%? No korwo kwĩna gũkoragwo kũrega gwĩtĩkia IEBC, no teka ngũririkanie ngwĩre in the run up to 2022 IEBC ĩna target ya, I think, 6.5 thereabout, for, kana ma forecast gũkorwo makĩ recruit andũ 6.5, no ma recruitire andũ egana only 2.5 voters. Thaa ino I can predict myself na tukuwa nenda gũtuĩka ingi prophet of doom, we can go slightly above that 2.5, but kura icio nĩ vinya mũno ikĩhĩtũka 3.5 million registered voters. With the trend ĩyo kwanja ĩrathiĩ thaa ino, even getting 2.5 would be a big challenge. 2.5? 2.5, yes, because tondu target ya IEBC right now ni 6.3. 6.3, yes. 6.3 target na ũkaroria figures icio ciĩ thaa ino. However, no twĩrane kwĩna a bigger, kwĩna period ĩtigarĩte ĩvo nene. By then monu nginya andũ makiuga kwĩ mũndũ ũracachire kĩbandĩ kĩa mũndũ waĩ mũkuo. I don't think IEBC aneka data clean up ya register ya 2022, so I think andũ merewe that kura ciarĩkia gwikua nĩrĩo IEBC ĩgeka data clean up. Koguo mũndũ ũcio ũkorwo wonete aĩ mũkuo nĩyo hĩndĩ ĩyo agakorwo akĩrutwo ndũ register. Na ũkaroria on average, ta rĩu nĩonete the other day gũgĩtuĩka mostly in this country gũkucaga on average every year gũkucaga 100,000 voters, no ũkethera rĩu gatara wa mwaka 100,000, na rĩu tũraria kura the other nĩ numbers icio ngethera tũrarĩria ũhoro wa 304,000 rĩu. Koguo ũkethera ta rĩu figures icio ũgatara ũguo no equalize na iria ireka atĩa. So nĩ tũrai tũngĩenda kwĩmi nĩngenda kwĩra andũ na kũmaũmĩrĩria arĩa mateocu kura nĩ mathiĩ magateng'ere moce kura, na kwĩ wana kavinda ti kwa kavinda ge kathiru ga gwoca kura. Ĩno ĩraĩ mass registration, no continuous voter registration gwĩtĩkia nĩ gũthiĩ na mbere each and every month. No ti kuga rĩu tondũ kwĩna continuous andũ matikathi gwoca kura kavinda gaka. Okay. Nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta, na nĩ ũramenya atĩ mũthenya wa rũciũ na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wakorirwo ũkĩanĩrĩra kũrika barabara-inĩ gũtetia mathogora merũ ma maguta ma betũrũ na ndithũrũ, na ũũ nĩ ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgĩkinyũkia makinya ma gũtiria Kenya. Nĩ ũraririkana thutha ũcio rũhonge rwa EPRA nĩ rwakorirwo thutha wa mathogora maya kwanĩrĩrwo, the following day EPRA ũtukũ nĩ rwanĩrĩire gũkorwo rũkĩgũithia betũrũ na ndithũrũ, na kuma 13% magũithĩtie na 13%, rĩu makĩgũithia nginya 8% VAT ya maguta. No rĩu rĩ, kũronekana atĩ mũingĩ ndũiganĩrĩte, na mũno makĩria mwena wa mũng'ethanĩro kwĩra arĩa marathiĩ na mbere kũheana mũkana wa kũrũrũngana mũthenya wa rũciũ. Kũringana nawe, kĩũria gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia? Nĩ wega kũria kĩũria kĩu, nĩ tondũ nĩ twambe twĩyũranie atĩrĩ, mbere nĩ regua nĩ na a lot of sympathy na kĩeva nona maũndũ marĩa mwananchi wa Kenya rĩmwe aregua e frustrated, tondũ ta rĩu maybe fare nĩ irongererekire cia matatũ, kwĩna thogora ũrongererekire here and there. No ti nĩ wega tũvecane mbica nene ya nthĩ yonthe ũrĩa kũbana bũrũri. Thogora wa maguta ũrongererekire nthĩ yonthe, na nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ya Iran na, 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 na America nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Strait of Hormuz nĩ ĩravingirwe na ũguo ĩvingĩtwe nĩguo ĩratũmire yongerereka nĩ tondũ 20% ya maguta ma nthĩ yonthe mavĩtũkagĩra vau Strait of Hormuz. No nĩ tũreguire ta kwa ĩravingũrwo na nĩ na mbere tũkavoya Ngai ĩthiĩ na mbere kũvingũrwo. Na rĩu ũguo ũrona andũ mena thĩna makĩrĩra nĩ tondũ wa thogora wa maguta, nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, thogora wa maguta wanakorwa gũtirongererwa wanakorwa thogora wa VAT kana interventions icio thirikari ĩrathondekire nĩ itethetie mũno thogora ũcio ndũgakorwo wĩ igũrũ makĩria. Thogora ũkorwa ũraũkire wananchi makĩranengera ũguo ũravana ũratuĩka thogora ũcio ũngĩraĩ ciringi 217. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũkaroria Kenya, wambe werewe Kenya importaga 100% kana gũtiĩ maguta Kenya ĩkoragwo ĩnamo, ke importaga maguta mo monthe, na Kenya importaga maguta ti ũkeike refinery, importaga maguta ma ready for use. Nĩtũrehano? Koguo ũkethera ta rĩu mweri wa December, January, landing cost kana maguta makinya varĩa Mombasa marai between average ya ciringi 80 to 90 shillings. Landing cost, eh? Wona makinya. Makinya kavinda kau no ti thaa ino uguo mbara ĩrambĩrĩria na gwatuthũka na maguta mareta thĩna, tũraria ũhoro wa ciringi diesel ciringi 133. I mean, nĩtũrena ũketherwa ũkethera ciringi 133, petrol tũraria ũhoro wa ciringi igana close igana rĩa ciringi 110. Koguo thirikari varĩa ĩratethirie yekĩra yanyivia VAT kana ũgoti thĩinĩ wa maguta nĩ ĩratethirie mũno, na nginya ũgoti subsidy ĩno ĩrathondekirwo ya 6.3 nĩ ĩratethirie. Nĩ mbici mwananchi ti kwarakena mũno nĩ thogora ũcio ũkorwo ũkĩongerereka, no nĩ wega mwananchi akorwo ena mbici ona nĩ ereithia that ti Kenya gũtheri kwĩna thĩna ya maguta. By the way, nĩ naugaga mũthenya ũngĩ ngiuga mũndũ aĩ gwake mũciĩ araugaga, ah, tiga America na kĩrĩa maringane ndĩranĩka atĩa, ndĩranĩ affect nĩ yakwa affect nĩ yakinya nginya mũbuko ũrĩ waku thaa ino, nĩ tondũ ta rĩu nĩwona thogora wa maguta wa fare nĩ irongererekire. By the way, no andũ a matatũ ano nĩ marenda matwĩciragie rĩmwe mongagĩrĩra wanĩgua andũ matatũ mekũrũkĩtie maguta, tondũ maguta nĩ mekũrũka matiĩkũrũkagia mostly ke mambatagia na marambatia matibotaga gwĩka atĩa gwĩtĩkĩra gwĩkũrũkia. I think nĩ kavinda ga gũkinya tũranie ciũria na nginya andũ a matatũ merewe mwananchi nĩgetha rĩrĩa maguta magekũrũka, tondũ nĩ magwĩkũrũka, makore magĩka atĩ thirikari ĩrekire atĩa. Thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩvo nĩ rĩrĩ, nginya ta hĩndĩ ya COVID kwaĩ na andũ matekire advantage ya mathĩna marĩa vo maĩ ma COVID 2020, na kwaĩ na andũ metagwo COVID millionaires. COVID billionaires thaa ino tũronia aingĩ magĩtake advantage ya maguta wa mau mau magatũretera maguta mengĩ ma gĩkando kana ma maretagwa low standard quality ya standard, na maguta mau mangĩraũkire kũthũkia ngari cietũ na kũndũ kũrĩa kwĩngĩ. No ti besides that, nĩ tũronire thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩvo ta rĩu wa G2G arrangement ĩrĩa ya thirikari. G2G yaũkĩte gũteithia andũ ĩ yaũkĩte gũteithia thogora wa ndora, tondũ nĩ yathũkagia mũno thogora wetu wa maguta hĩndĩ ĩyo ũkambata ũkethera thogora wa ndora wĩ kĩndũ ciringi 160 kĩndũ, no thaa ino tũraria ũhoro wa 129. No tũnũrethire thirikari nĩ ĩrekire wega, yanavete andũ aya mavetwe gũsupplyga maguta akina Ramco, akina Gulf na arĩa angĩ mbere maguta monthe tũragĩraga Gulf, no thirikari nĩ yaiguire yatuĩka nĩ ĩra review contract ĩrĩa nĩgetha tũrugũre thoko iria ciĩngĩ ta cia Europe, maguta mahote kũhĩtũkĩra the Gulf ĩrĩa ya Red Sea corridor ta ya Red Sea, nĩgetha tũhote kũgũra maguta Europe na kũndũ kũrĩa kwĩngĩ. Mũndũ ũra benefitire mũno thĩinĩ wa Africa na maũndũ ma mathĩna ma maguta nĩ Nigeria. Nigeria kwĩ kĩganda kĩthondeketwo nĩ mũndũ ũrĩa mũtongu mũno Africa gĩtagwo Dangote. Thirikari yaku ya makuhĩ nginya kũmũingata ĩkiugaga kĩwanda gĩkĩ ti kĩega, kĩganda gĩkĩ ti kĩega, no ti thaa ino kĩganda kĩu nĩkĩo kĩratethia most of the countries in Africa. And I think also tiga ũrĩa thirikari ta rĩu ya Kenya ĩ thĩinĩ wa arrangement ya G2G, no ti no ĩgie nginya alternatives cia gũcaria maguta kũndũ ta gũkũ No gũkũ nĩ ta kĩ Nigeria. Twĩ ta bũrũri tũtarĩ reserves ta icio, angĩkorwo acio mena alternative rĩ, nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ũndũ ũngĩhotekeka. In fact, kĩrĩa tũbatiĩ gwĩciria, korwa andũ acio maretia mũrũrũngano rũciũ nĩ andũ genuine na mena thĩna, nĩ marerwa thĩna wa mwananchi, mange gũcukuma thirikari ĩthondeke infrastructure kana ya kũrefine maguta ĩrĩa ĩtũ ya Changamwe na kũndũ kũrĩa kwĩ kũthondekwo refinery, atĩ crude oil ĩrĩa tũgĩrage maguta mai crude oil tũkethondekera thogora ũngĩ ũkaga nthĩ mũno. Wa kaĩrĩ, nĩ vĩndĩ rĩu tũbatiĩ gwĩciria twĩ ta bũrũri ũhoro wa ũrĩa tũkũthondeka maguta metu ma Turkana. Uganda nĩ ĩratuĩka nĩ ĩrathondeka maguta. I think nĩ vĩndĩ yakinya thirikari Kenya, country ino cia East Africa inyitanĩre, na nĩwona ta rĩu kwĩna link mbega mũno ya SGR Ya gutwara maguta okora marauma Kenya kana marauma Uganda magauka na guku. Niguo nienda kuva mwananchi mwivoko, tutigate mwivoko riu tuge riu twende twaikia njara ni kwathuka. Nikio nauga riu tukanyitana uguo tukavota kuthondeka maguta mama kana countries ikanyitana no itethekie. Kiuria ũraũrĩtie kia maandamano rucio, turenda twerewe atiriri, niki maguta metu maragire goro? Maguta metu maragire goro ndu ariri ngwirire Kenya importaga 100% maguta metu, na riria ukethira thirikari riu ina a delicate balance irarwa between gukenia consumer uria arahuthira maguta na ku finance budget yetu ya Kenya na development cietu iria turathondeka as a country. Niki ukethira mbeca iria tura taru KRA nĩ vindi for the first time irasurpassire target kana iranyitire target yayo for the first time, na muno muno ukaroria ikoretwo ĩgĩocania ũgoti kuma kwĩ njovi, maguta na indo ta icio. KRA yocanagia on average, nĩ yocanagia 338 billion thĩinĩ wa maguta. Kĩũria nĩ rĩrĩ, twerwo tũrute ino 338 billion thirikari ĩto ĩkoretwo ĩgĩoca kwĩ maguta, nĩ mbia irĩkũ ĩgũcokia vau angora ti gũkomba? Thirikari ĩkoretwo ĩ on the receiving end. Andũ acio marakriticize thirikari nĩo matwĩrire matonyire thirikari rĩ makĩthira makombe matarĩ kĩndũ. There was no money to use. Thirikari acio mareka maandamano rũciũ nĩo makoretwo nini mbugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu Raila Amolo Odinga no etanagie maandamano no no avecanaga alternatives. Turauga gũkorwo kwĩna maandamano, maandamano rũciũ mathondekwo ĩ biacara Nairobi thũku ĩ biacara iria tũtegemea ithondeka economy ĩno yetu. Rĩu ũguo tũkĩte na mathĩna ma deficit ya ya budget, twathukia biacara cietu ĩ nĩ tondũ twĩonu previously maandamano makoretwo matarĩ peaceful in Kenya, nĩ tondũ mbeũ mbĩthĩ kana andũ arĩa angĩ nĩ manyitanaga mageka maandamano. Maandamano nĩ mega na nĩ metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa katiba, article 37, that ũbatiĩ gwĩka maandamano wĩ peaceful, unarmed, na ũkorwo ũgĩka maandamano right yaku ya maandamano ndĩgakinye nĩ yathũkia right ya andũ ya mũndũ ũrĩa Ya wĩngĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa weka maandamano wathiĩ kũthũkia nduka ene, wathũkia biacara ene, mũndũ wocete rũni ni mama taru biacara ĩrĩa yakwa ngakwĩthĩra ũnthũkangĩtie na nĩ kombocete rũni tũtingĩndiru nawe wega. Na kĩu gĩkorwo gĩtekĩte thĩna thĩinĩ wa maandamano ma Kenya. So ngauga atĩrĩrĩ, maandamano ti matethia thogora ũcio gwĩkũrũka. There are other alternatives way korwo kwa anjumbe a mũng'ethanĩro maina suggestion mena cio mbunge makandĩka amendments bill ciao, makauga atĩrĩrĩ, thirikari tuto turenda gũthiĩ gwĩka maandamano ĩ nĩ turenda sheria ĩno ĩcenjio ĩ ABCD. Kwa mfano, nĩtũronire VAT ĩgĩkũrũka kuma 16% to 8%. Kũrathondekirwe VAT amendment bill 2026 na nĩ ĩracokire yatethia gũkorwo gwĩna sheria. Andũ nĩ marauga atĩ raisi athiire a announce road declaration. Yes, he did, but the next day araukire mbunge yathondeka sheria very fast na avirĩrwo na amend. Koguo ndeto Ndereti ĩno ĩrathũkirie Kimani wa watho Ngũnjiri rĩ, nĩ akorirwo na gwekwa gazettement. Nĩ atereba. Na hihi nĩ ingĩenda kũigua mawoni maku tondũ nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro ũcio, nĩ abatiĩ gũkorwo akĩ make those roadside declarations ũguo wakorwo ũkiuga ta ũhoro ũcio wĩgiĩ VAT gũkorwo ĩkĩgũithio kuo from 16% ĩragũithio nginya 13% na rĩu nginya 8%, nĩ ĩrahanyũkio mũno mũno makĩria. Actually, ira araugire atĩ nĩ ũndũ ũrahotekekire within, I think, 3 hours. Nĩ abatiĩ gũkorwo agĩka ũguo nĩ kĩwatho ũguo Rĩu ĩ, mũtaratara ũcio? Kenya rĩmwe makaga mũno. Kenya ndĩmwe mwĩki wega arie mĩkĩrĩkĩro roadside declaration agacoka gũthondeka watho na ũkore wĩ ũrũmĩrĩte njĩra ĩrĩa sawasawa na watho ũkavirwo mbunge na akaretwo na agacaina na ageka gazettement nĩ thĩna. What I want to ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, katiba ya Kenya nĩ ĩvete ministers na atongoria a Kenya kwereithia wananchi policy kana watho maũndũ marĩa marĩa mathondekera kĩo marathiĩ na kũu macinani. Koguo raisi wanakauga ũguo augire acoke akora no arũmĩrĩre watho na athondeka maũndũ mũtuĩka maracenjirwe atamũrũmĩrĩru watho, koguo agĩkorwo watho no ũrarũmĩrĩre na eka amendment, VAT amendment bill ya 2026, na acaina na eka gazettement mevia maĩkũ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, gũtiguo thirikari ĩngĩthiĩ na mbere kũthondekera wananchi maendeleo ĩtakũmerera mathondekera marĩkũ. Nĩ gĩtũmi wonaga rĩu in the running up to 2024 hĩndĩ ya Gen Z, thirikari ĩno ena mathĩna maingĩ mũno tondũ yekaga maũndũ ĩkirĩte wegua ĩkathiĩ ĩkabanga maũndũ nginya ma finance bill, ũkethĩra rĩu maratuthũka mao kwĩ wananchi matareyere nginya kĩrĩa kĩrathondekwo. No thirikari nĩ yacenjirie style, nĩ gĩtũmi ũraigua ta rĩu nginya raisi ona ta rĩu nĩ kũra thogora nĩ ciacenjia na nĩ gweka rona akera andũ ũrĩa areka nĩgetha andũ mekare makĩmenyaga. So nĩ right ya raisi, tũtingĩvinga raisi kanyua na nĩkĩ mũtongoria wa bũrũri ndakerage andũ maũndũ marĩa areka. Kũu nĩ kũvenia andũ. Yabatiĩ gũkorwo akĩra andũ maũndũ marĩa abangĩte na marĩa areka na marĩa abangĩte gũgeka. Thengio mũno makĩria Bosco nĩ gũtũhe mawoni maku wĩ ta mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na maũndũ ona marĩa maragĩthiĩ na mbere. Thengio mũno makĩria. Kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Kiugo kĩa mũico nĩngĩenda kũrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twerewe atĩrĩrĩ, bũrũri wetu wĩna mathĩna na mathĩna tofauti. Mbia ino ciroco cia ũgoti wa maguta no cio irathondeka barabara. So twauga tũrute mbia iria irathondeka iroco cia ũgoti, twĩre thirikari ĩkaruta mbia kũ. Thirikari ĩkoretwe ĩkĩgĩa mathĩna ma bũrũri gũkorwo ĩna mathirĩ, but right now Kenya nĩ ranked 6th in Africa ta bũrũri ũrĩa mwega mũno, ũra perform wega mũno. Icio cingĩ ciothe ciĩ igũrũ, akina Ethiopia, akina South Africa, Egypt, Algeria, ciothe nĩ bũrũri ciĩna maguta na gas. Kenya ndĩrĩ. Kenya kerang'ang'ana. Rĩu koguo Kenya is okay kuga tũngĩtĩkĩra tuge nĩ tũkũruta thogora ũyũ wa mbia nĩ irocanwo na ũgoti, na tũkore rĩu nĩ twanyihia mbia ciitũ cia kũthondeka maendeleo, mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ rĩu rais auga no tũgakanyĩrwo ndagĩka ya mũico, na nĩ tũthiĩ marũni-rĩ ma IMF ũguo rĩu tũkiuga, na ũndũ ũcio ũgawakanyĩrĩria mwananchi thĩinĩ wa mũbuko. So thirikari it has done something, but thirikari measures ici iroca nĩ mbega, it could have been worse. Okay. Thengio mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Bosco Kiura nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Asante sana Bosco. Na tũgacokia ngatho mũno makĩria inyuothe mwakorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ na ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha arĩa othe matigĩrĩra mohoro maya, ndereti ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ũtukũ mwega, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tangu miaka ya zamani, zamani, zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka.